ni ceceni ya Inoro TV. Wega muno ni ndwa guthina mbere guikarania na ithue wikuona uguo kamenya ni hindi ya tabarira ya Kimuri Kenya be guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri atongoria kanitha ni moritie Kenya matigetikire kugeukanio ni ateti kana mahuthirwo gututhura ngahiha na kurehe wagagu atongoria marekereirie miario no riri thiko ikirie koinikirira githurano kinene gitafanio kuria mahinyiriria ati thayo wa bururi mahinda maya maithurano ni wa bata makiria horo tukaheo ni marikitwa mohoro gwitwo wa Mbui wa Macharia. Nĩ thikũ 15 itigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana. Ateti makĩgeria kuoya ndagĩka iria itigarĩte kũmatha kura, atongoria makanitha-inĩ matiganĩte nao moete mweke ũcio gũthaithanĩrĩra bũrũri ũkorwo na thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Atongoria ya morĩtie arũmĩrĩri ao mathikĩrĩrie arĩa maretha kura no matikareke marehe ngayũkano gatagatĩ kao ona kana mamahe kanya ga kũmahũthĩra gũkanĩrĩra na ng'ethanĩri ao. Tũgĩe na ithurano cia thayũ na tũige ũrũmwe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na tũhote kũhũrana na mathĩna na moritũ marĩa marĩ kuo na Ngai arĩ mbere nĩ tũkũhotana na aira a Ngai nĩ ũndũ wa kũgĩa na thayũ mbere ya gĩthurano na hĩndĩ ya gĩthurano na makiria ona thutha wa gĩthurano andũ othe makorwo na thayũ metereire maumĩrĩra ma gĩthurano thĩinĩ wa mĩciĩ yao matekũrũa na matarĩ na furugu oro ĩrĩkũ. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩrĩire Akenya mabataire gũkorwo magĩcũrania na kũrorana kinyi cioneki iria makoretwo makireherwo nĩ ateti nĩguo mweri-inĩ wa kanana makahota guthura mũtongoria kũmarũmbũiya na njĩra nginyanĩru. Tutikathure mutare wa kithaka, ni tuthure mutamayo, ni tuthure mukuyu uria ungiuma kindu kiega. Ngai arotuteithia na tuiguire tha. Tutigathure mutare wa kithaka, ni tuthure mutongoria uria gututongoria nigetha tuone maendeleo. Tugithie guthurana mweri 9, tutigathurane na nda citu, ni tuthurane na ciongo citu. And leaders who are committed not only by word but by action and very well stipulated economic strategies that will lift our people from the darkness of poverty, famine and drought. Ateti magĩthiĩ na mbere na kambeini ciao morĩtio matigĩrĩre to kura marahoya ĩndĩ mahũthĩre mĩcemanio yo kũhunjĩria mũingĩ bata wa thayũ na ũrũmwe na nĩguo kweheria guoya ũrĩa mũingĩ ũngĩkorwo naguo wa ngahĩha gũtuthũka hĩndĩ ya ithurano. Na makĩria ona ayuthi aitũ nĩ tũngĩmahoera matikahũthĩrwo nĩ ateti ũhoro wa mbara. Turetia ithurano cina thayũ. Ke twĩtĩkĩria andũ mege campaign ũthikĩrĩrie mũndũ uge ũrĩa arenda kuga. Muthenya wa kũthiĩ gũikia kura nĩ woka thiĩ gũikia kura. Billboard ĩtigakorwo ĩbo ũgakorwo ro wiki kathandũkũ-inĩ ũthure mũndũ ũrĩa ũkwenda. Tũgĩe na thayũ mavinda ma campaign, tũgĩe na thayũ hĩndĩ ya gũikia kura na tũkagĩa na thayũ ona resort ciuma. Tukwenda andũ arĩa mugĩte tũmũthure twamuthura tumuonaga gũgĩkĩa gũgĩtuka twehũgũra gũtukamuonaga nigetha tutaracatũra tutare twara tuthondekwo wega na tutira I don't think na turanda mutuhege mbeca cianyu tiga igutuhe mbeca cianyu karai nacio no twetie mbeca ithui twetie ideas tunyitane moko wega. Ihoya rĩao rĩnene kũrĩ ateti nĩ mathũrime mĩario yao kuona rĩu itigarĩtie oro thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnene, mĩario ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gwaka kana gũthũkia bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa Mbui wa Macharia. Wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ikundi cia kanitha mwena wa Olmoran gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ itabanĩtie rũgendo rwa kũhunjia thayũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rũgendo rũtabanĩtio ũnyitanĩri na kanitha wa Gatoreki wa parish ya Olmoran, honge cia thirikari na andũ kĩũmbe. Rĩrĩ itigarĩte ciumia igĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ikundi cia kanitha na cia andũ kĩũmbe ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria Akenya gũthingatithia thayũ. Kumwomba Mungu amani katika nchi yetu na katika dunia yote.
lakini tufanye hata hii kazi, haya maendeleo, haya maandamano ambayo tunafanya saa hii iwe kama sala, iwe kama ombi, na hata pia iwe tendo la kujitolea. Tumeungana shirika la St. Martin's, Catholic or Moran na National Government Administrative Officers pamoja na wanayuthi wa Moran kuhakikisha kwamba tumezunguka katika Moran Division tukiwahimiza ya kwamba wadumishe amani hii wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi na pia baada ya uchaguzi. Itura ria Moran rititigitwo na thutha kugenerwo ni ikundi ici kihunjia thayo kuona kwa ihinda ria mieri 10 mihituku rikoretwo rikigomerwo ni ngero cia wikinaĩ na uici wa mahiũ igitabanio ni ekinaĩ methaĩte na mĩcinga, ngero iria ciathagathagĩria thayo wa ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga mwena ũcio. Kwa muda wa mwaka moja tumekuwa na vurugu katika Moran, lakini saa hizi tarafa yote na Kirima sub-county yote imeweza kuwa na amani. Retana riria riho hari ayuthi ara ndatinda no muthenya wa muthi tukiaria uhoro wa thayo ni marauga kire kinene mangienda ni kwira andu othe matirenda haro na thaa ici ni marenda thayo muingi muno, na ni marauga onao magukorwo matari eroreri no magukorwo mari actors ni wa gwetha thayo amani. Gukiri uguo atabania a rugendo ruru rwa thayo morĩtie andũ ethĩ kwaga kũhũthĩka gũtuthũra ngahĩha ona kana gũcogera ngũĩ na njĩra itiganĩte makĩria rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩkuhĩrĩirie. Muno muno turenda kũririkania yuthi ati turi aingĩ muno na twina wĩra mũnene wa kũruta wa gwĩtĩkĩra atĩ gũkũ nĩguo gũkorwo na thayo, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tuonaga andũ aya ethĩ nĩo mahũthagĩrwo na nĩ turenda kweheria ũndũ ũcio nĩgetha ithuĩ ta yuthi arĩa megũkorwo Moran mauge matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũrehe ngũĩ. Ayuthi mahũthĩka hihi makĩenda kũheo kĩndũ ta mbeca ũguo nĩgetha marute burugu. No rita nĩ tũramera matikarute burugu juu mbeca gũtirĩ ũndũ ciugĩte na twacagũrana tũgũtigwo tũrĩ wa Kenya mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Mbinu ambayo tunatumia kuweza kueneza amani, tunaandaa tournaments za mpira hapa na kule kuweza kuhakikisha kwamba tunaeneza amani kote Kenya yetu, tukijua kwamba sporti ndio inaunganisha Kenya wote, kama sporti ni chombo chema cha kuunganisha watu kwa kimchezo. Andũ ethĩ arĩa manyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno meranĩire gũtambia kĩhunjio gĩa thayũ matũũra mothe marĩa marĩ mwena ũcio makĩria gũkinyĩra aruna hao arĩa marĩ icagi-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Moran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ati nimegawanishwa na mwingine. Kama naho niho tugutiria mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri mohoro mangi nona ciahanda thaa kana kuringana na meguthi na mbere gutukinyira kuma thaa ici nginya hĩndĩ cirehanda thaa thita cia mĩaraho. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na mũnerongi wa studio ndenda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na tabarĩra ya Kimuri. Mike Jenga ndenda werere kuma hau. Nĩ ngatho nyingĩ muno tukoerera kuma hau na wĩra mwega muno mwakiruta na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ tũgakĩoera thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV. Karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ matanya makwa atĩ nĩ mũgĩte na wikendi njega na kũrĩa guothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tagwo Michael Jenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ njamba wĩra geithĩka rũcinĩ rũrũ kweka mũno ũrĩ ho niĩ ndĩ ho wega to uria Jesu na aria kuria makiri ndugu muno ni horo mwega ndio na uru tukiri guku twaithi na mbe na ucokia ngatho kuria guothe ndathi ni ndero ngugeithie ndageithika muno ndina ngeithi ciaku nyingi muno kundu ndai na guku ndagureti maranjira ngugeithie muno na soka hana uguo ndathi kundu gwitwo Ngong'u na kuo maranjira ngugeithie muno ndageithika ndoka njikurukite uguo ndaingira Kereni na kuo ndakora andu maranjuria watiga ku njamba ya ira ndamekira ona irabindire ndimekirire haria king'ang'a-ini ndamenya ucio riu eku ni kuari iri kuondi twacemania na Kamau rucini na ndamuruta thimu ndamwira gutire rumaga keri ajira nema rumaga keri
ndiwe kana yake nyita gwĩciria nĩ anyita gwĩciria nĩ anyita na debate no iragĩthiĩ na mbere rũciũ nĩ kwagĩrĩirwo no gũkorwo na the presidential debate na nĩ ndakĩiguire mũtongoria wa Azimio One Kenya arauga we ũigĩrĩrĩki wake arenda gũthiĩ kwaranĩria na Akenya nĩ makĩrutĩte irũa inene mũno no nĩ njũĩ no tũkũrĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ mũndũ ũrathekiria mũno tũtanathoma ithagũmi aranjĩra maronire matigũtuĩka njoku ya gũthambia andũ ũrorua thekete mũno nĩnjũĩ tio tũgũciarĩria haha na no amenya nĩ thikũ 12 njenga ciatigara andũ mauga nĩ thikũ 14 no nĩ thikũ 12 waruta ici ingĩ ciothe nĩ thikũ 12 ko nĩ kiumia kĩmwe na thikũ 5 yau mũndũ nĩ arĩkĩtie kũmenya no agathura njenga tũmarĩirie na tuga gũtirĩ mwana ũthuranaga na andũ mena mĩaka 18 ũgathura ite 5 njenga nĩ ciaku count na kũririkana nĩ matũĩ twana mera tũtingĩhe mũndũ mweke oke arume ũrĩa arathurire andũ aya marahoya wĩra mũkũmandĩka mĩaka 5 kuoguo kana inamani to mũmetete ngumbato iria cia gũkũngũĩra ciana atumia mena nda ciĩtagwo baby shower nderũ nginya arume no ta ithuĩ tutige gwĩtwo rĩu ta ithuĩ rĩu twĩna njenga andũ maratwĩta atĩ tũtirakĩrũgama itĩ aya andũ maiguagĩra tha etagwo nginya gũcũgia mwana ta imagine ũguo kũmũnyita kũ ngumbato korogoco ciothe maharambĩ maratairwo mara na kũkĩ era mũndũ anjĩrire atĩ njogu nĩ ĩrarĩte ikũmbĩ ndamwĩra nĩ wahenania njogu ĩngĩra ikũmbĩ atĩ njogu rĩ ĩratharia ikũmbĩ koguo ũndũmĩre 2,000 njake ikũmbĩ rĩngĩ ng'ombe yakwa rĩ nyameni nĩ ĩrenda ndume kwa mwai gũthiaga atĩ ndume rĩ ĩrĩhagio 1,000 rĩu ndũmĩra 1,000 rĩu andũ aya mũtũraga nao mĩaka yothe rĩu mũgĩthure na mũtikana tũhũrĩre thimũ kuga ndaraka tũtimuonaga tũtireka acio nĩ wĩra mũramandĩka mĩaka igana njenga 5 aya tũthome ithagũmia ithagũmia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ũgĩ wathi ĩno nĩ ũrimũ maitho-inĩ ma Ngai o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ anyitaga arĩa ogĩ wara-inĩ wao ona ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ Mwathani nĩ oĩ atĩ meciria ma arĩa ogĩ nĩ ma tũhũ rĩu njenga rĩ reke twĩre andũ ũmũthĩ tũmahe homework ithagũmia rĩu riumĩte kũ ta rĩthome rĩngĩ nĩ gũkorwo ũgĩ wa thĩ ĩno nĩ ũrimũ maitho-inĩ ma Ngai o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ anyitaga arĩa ogĩ wara-inĩ wao nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira njokere haya nĩ gũkorwo ũgĩ wa thĩ ĩno nĩ ũrimũ maitho-inĩ ma Ngai o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ anyitaga arĩa ogĩ wara-inĩ wao 20 ona ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Mwathani nĩ oĩ atĩ meciria ma arĩa ogĩ nĩ ma tũhũ rĩu homework ĩrĩa twamũhe nĩ ũcarie nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu rĩu nĩ tũrĩ mũhea homework thĩinĩ wa Kimuri na bethe tukamba kwĩra family si arĩa othe makwĩrĩirwo nĩ mũtino ũrĩa wa barabara harĩa Nithi Bridge tukauga poleni sana nĩ nderwo death toll no ĩrathiĩ ĩkĩambatagĩra arĩa marĩkĩtie gũkua na arĩa maraguthũkĩtio thibitarĩ nĩ ndaigua nĩ andũ o hakuhĩ 30 ũguo na nĩ andũ 32 arĩa marĩkĩtie gũkua nĩ ũhoro wĩkĩeha mũno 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 kengwĩre andũ 30 gũkorwo makuĩte ũguo njamba ya wĩra
ti kaundu kanini thiini wa bururi ona bururi wagirwo no ko ukirite ki urugamite ukienda kumenywo niki giki kiraria kiria kingi thiini wa mabarabara maitu nijue ni tuguthie na mbere tukirora maundu macio thiini wa tabarira ya Kimuri no turithie matura-ini no turiaraniria na andikitu a mohoro ario the mambikite kambi handu bururi uyu waruma ni tukorwo tukiaraniria nao na no njui no tukorwo tukirora ni atia kurathie na mbere muno ucio wa the Nithi Bridge jabaira rushini rwo muthi twina gani na ngendo kwira eroreri aitu umuthi tutingehotire gukorwo na mugeni ona omwe wa kuma kiama kia UDA othe metitwo kundu gugwitwo Karen ari othe turetite amwe ao ria turerigirite moke matwita rucini tene muno matwa matingihota guka tondu othe ni summoned kuria Karen nijui andikitwa mohoro na aria mambikite kambi kuu mwena ucio no magutwira niki kiraria kiria kingi jabawira ate nikiga bubwe koguo tuma na muthuri umwe akirugamirire twina Enda wa Boy ni mwirugamia kiumbe kuria mwena wa Kavete karibu sana wa Boy geithia eroreri no gitwira kana ori o ihenya-ine ka nyugitiganirie wendi wa gite wiki mweru ndungitiganiria it's too late no ndirarugama Kavete MP as an independent candidate tatia wiki imwe no ndirakiurura kuria ngihoyaga kura na ciakwa ni nyingi ni njiganu no ndirakiongerera nigetha cikingihe makiria reke ngeithie eroreri othe Inoro na muno makiria kuma kuria gwitu mwimuto guthii uguo guothe nginya kuria wodi ya Muguga andu othe ira ndirari handu kuria kwamba Rukofi na maranjira ndimageithio muthi ndoka kuguo ndamatumira ngeithi na ndakena ni guka asante ucio ni Enda uramuona githuku aria kuo githuku bro githuku na kena wa kulo independent githuku ararugama independent candidate na arenda utuika MCA Kabete ward where I'm from kuguo nwe muko mukirutithania wira nake one very nice wasoko umugeithie muno na gitahi wao ningumageithia gitwena Lawrence Karanja RCS menaza kikenathia na ningi arakirugama gite kia Senate Naikuru na kema kia Jubilee na twira kwa county number 32 ni ugutwira kana kwina thayo ka gutire tondu county number 32 ni twira ka kwi bara ka gwi thayo karibu thank you muno na airori itu ndamugeithia county ya Naikuru county 032 ina thayo muno turaira turatindire rushini turari kanitha-ini ndathire kanitha handu hetagwo St Monica section 58 ndacoka ndirathie PCA Bethsaida hina haria kwira Ngaranga twacoka twagera mahoya kumarari manene ma candidates kuria Kingdom Seekers kwa Apostle Kimani William na ate ndi mwenega Apostle ari okuo no aratungatira no ararithia ng'ondu na aratungatira mioyo turae ari na ne kuni uramenya ni akoretwo agitongoria maundu ma kindu gitagwo Peace Caravan kuretwo akiurura bũrũri-inĩ witũ wothe agietha thayo na akira andu mahoere bũrũri na ranjira wiki ino kuma Thursday megũkorwo Kasarani mahoya manene muno koguo ari kundi mũrata witũ wacoka mũngeithirie muno ngumugeithia muno na twarikia hau turacoka turathi kundu gwitagwo Mai Mahiũ turari na public rally nene muno na uria ajaba ya wira uga horo wa county ya Naikuru ungienda kumenya uria county Naikuru rahuhia Kenya rahuhia thie Naikuru tondu gutire ruriri rutari kuo Naikuru iragwo ni the face of Kenya tondu kwina Gikuyu kwina Kalenjin kwina Ukithi kwina Jaruo kwina Baruhia kwi Maathai kwi Turkana kwi Shumari ine ruriri ruothe ungienda gutire rutakoragwo thiini wa county ya Naikuru na nitukoretwo tugicira nao na andu othe ya Naikuru barauga marenda kindu kimwe tu guthurana na thayo na makauga marenda akorwo mundu ni akoragwo na nduka agathiikie kura mweri kenda athie hingure nduka aria angi makorwo mari arimi tondu aingi muno ni arimi arenda arikia gwikia kura athie mugunda na muthenya wa mweri 10 aroke mugunda athi na mbere koguo andu na Naikuru kiria marenda muno no thayo na ni matuite tondu turashira nao tukamoria
andu maruagira ki makauga ni undu wa iteiria nene tugakimuria atiri acio mararugama ri no ui kana no kui makauga gutire umoi ona matimoi kugo tukaiguithania irrespective ya mwena uria gukorwo ri bata ni umenye ati tukathie kuruma jirani yaku kama kumuhitiria ni undu wa ite ona otoi kana ni undu wa andu ona otoi kugo andu ana Ikuru tukoretwo tukihunjia thayu na mururirikane for the last miaka eno 5 ithirite na Ikuru koretwo na thayu na andu bakoretwo maikaranitie wega kugo Ikuru kwina thayu na andu ni mararaniria andu amithembere mirengo yothe kana wi wa mwena uyu kana wi wa mwena uria tukera na ithui kindu kiria gitagwo democracy mundu ni atekiritio kurugama mwena uria ekwenda bata ni uthii ukore mwenzako umwariri na gitio na winyihia ukimwire ukamwena witu na rega ukamwira iyo niyo haki yake koguo uguo niguo tuikarite na Ikuru gutire na wagagu gutire na ngaheha na nitwirigite gukorwo na mucemanio wa security ta miki ithatu thiru no igwite kwihindi kurari tumikora turoraga andu internal security AFCS wa internal security mwana wetu matiangia giuka na inspector general commandant wa GSU na andu wa DCI na kuma hindi yo no gwire na Ikuru kuhorerete mundu tu twajitie kuraga andu na either aingĩ nĩ anyite na arĩa angĩ nĩ morĩte kuma na Ikuru so thaa ici na Ikuru kwĩna thayu in the rural constituencies andũ nĩ maicini maracira wega mũno njĩtĩkĩria tu o hanini ngũrie still no na Ikuru o ĩyo yanyu nĩ kũrarĩ na andũ makiuga tutikwenderio guoya na tutikenderio guoya rĩngĩ tukoretwo tukianĩria na mũthuri ti Njenga Mũngai na kagatwĩra rita rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthama gutire mundu kwenja waru ciake gatene gukira riria ringi gutire mundu kwendia mburi ciake ati tondu githurano nigikuhiriirie ta twire tu hanini kuhana atia wabe gwire ugoga na Ikuru the geography ayo ni metheba mingi kwi kundu gukoragwo andu ruriri rumwe gwi kundu ngithio kore ni agikuya theri gwi kundu guthio kore ni Kalenjin theri na gwi kundu guthio kore ni Maathai theri no gwi kundu andu makoragwo matukanite and I will give an example constituency ta Njoro Moro Kuresoi North na Rongai na Subukia icio nicio kaingĩ gikora arafu na Ivasha ni gukora kwina ndũrĩrĩ tofauti guku kwa mahua na hemwe no gukora kwina Maathai kundu matukanite no waigwa riu ungigwa riu andu makirohora kwendia guoya most likely ni kuria kwari na crashes to 2007 no ungithie thaa ici andu mena thayo na thirikari tu already riria andu maugire ni kwanjia kuhana ta kwagia na wasiwasi ni atubire security kwina enhanced security na riria twagire na mucemanio gukuzanyo cio gukweraga CS Matiang'i okire ni ugire especially mwena wa Kuresoi North security ni enhanced na andu migunda-ini no ona waigua andu aria makoretwo magikira makihana marendia guoya yari tuikarite thina the Kalenjin community na matire na uru marera mundu aikia kure uria kwenda no ni kugia na kimara mari kimwe kana igire kirathie rugau gikiuga no acoka gwetherera deep into it ni ruriri andu ta communities already tuiguithanitie tondu andu aya taruira kurari Sunday uramakora kanitha mari hamwe Mugikuyu Mukalenjin na Mugithi uramakora gurufu hwaini hamwe uramakora makinywa cai hamwe uyu uroka mundu umwe ka mundu ari yo gatira ku akirura akiwa hapana lazima tufanye hivi lazima tufanye hivi koguo we are thirikari maitho na ndira kwashua andu aitu especially andu akuresoi North ati mari assured security yao na andu agime haria Elbagon area ta Kapsita ona ni mtugite they have been assured of maximum security and protection no tugacoka tukira andu atiriri the first security ona thirikari igikaiga thirikari ku niwe mwenyewe kuga ati ni ndikajia fujo na niguo turera andu nduriri ciothe ati o mundu auge we niwe security ya mwenzake na nduriri icio I would say tiga hihi mundu anarumo ni nyokonaga kamukada kaigwa thithire ungithio on the ground the situation is very calm na andu na thuri no mararanaria makira na ithu tutikarwa ringi ni undu wa teti tondu urarwa ni undu wa giti kia president yona njiraga andu giti kiria kiagirwo gitume mutemanganeri ni kia MCA tondu ucio niwe mundu uria uthuraga uwi
na ure mwaranagiria nao na gutiri giti kiu gitirwagirwo na ndukaigwa mundu uhurire ugi ati tondu MC ngania ni ahota na kiu giti nikio ukoragwo uwi ni ngania wathurwo nake ngania wa ngania ni mwanake wako wathurwo ti woria so ici cia kule iguru ri tukoretwo tukira andu mena haki na finally gwire atiriri right now hindi yo taru 207 twagayukanite oguo ati kaigwa agikuyu othe memwe no uyu Kalenjin mwena thaici tutukanite kwina Kalenjin mwena wa Azimio kwina agikuyu mwena wa Kenya Kwanza koguo andu ni matukanite mathombocanite koguo ndungihota ati go pick a certain community uganio himwe na uria asante nitukwenda kuigua uguo na no wega tukamenya riria uria kuhana matura-ini Muthuri Tizaka karibu sana muthuri wetagwo Lijiru Li harifu kwa randikire retwo President's Pressman ni woni wake kugerera miaka iria arutire wira as the chief journalist wa President Kenyatta, chief journalist wa President Moi na briefly yoka kuma akirutira wira Kibaki na ndenda kuwerera hau ugatiriri ndurire cia Rift Valley Gikuyu Maathai Kalenjin Ikamba Jaluo Kimuri to neingi he kaundu kamwe augite that has really struck my mind na ndamaka muno na niko keragwo ugindũthiraga mundu athia agithomaga tondu we mari hana Moi ri nginya Moi agigathie guikara thi kuga ndingitikira ritwa ria muthuri uria wari president wa mbere rigathira ngoikia maitho makwa Icaweri ngire mwanake wake ihenya akira muthuri ucio amutangathe niwe chairman wa Kenya Tourism Board agicoka maikara meri iri tatu akimwira amutangathe niwe nominated MP na Macton ehera agicoka akimwira maikara announce niwe minister wa local government niwe munene wa makajura Kenya ngima hina hiri maikarete nake uguo makinywa gacururi tona ega moine ndete ucuru muno ri akiuga nie kiama gia KANU mundu ria ngunengera ndaikia maitho ni Uhuru wao Kenyatta ni maikarire na Moi miaka mingi muno as a trusted aid a pressman na maundu maria mothe rakenda kuga eraga muthuri ucio wa muico niguo atangathe as a pressman no wari wa muico kumenya ure Moi arenda niguo atangathe ona atarite ma minister gwenda kuga kiuga atiriri andu a Rift Valley ni mahorerete na matire na bara muthuri ucio auga atiriri na ndeciria 2007 2008 bara ire yaruirwo Rift Valley ri ndiaruirwo ati tondu kwina andu mena migunda kuu yene uguo niguo arauga it can be contested no arauga atiriri bara ya 07 ni yaruirwo as a build up ni tondu wa kindu gietirwo Kalenjin cleansing moyeki au mari kibakirire ikarire gitiri mami ame general na air force general na ma general na ma captain na ma major mokine meheretio mothe ginya state house controller akeigatwo moyeki hurwo na mahiga andu aria othe mandikitwo kuma ruguru ruu ri makirutwo thirikari ni na kuruturwo na thina na ngwiciria maundu mamwe no tweyonagira ma minister maria ma MPs akayo Cheruiyot ite ya minister wa interior akirigo marakara mau ma Kalenjin magicoka kuria riu ri makiuga nao ni magacemania na Kibaki 2007 kuigata Kibaki 2007 ni gwa Kalenjin kwari personal timo Gikuyu mahuraga akiuga mahuraga Kibaki ni tondu wa waganu uria ekeire adu ao aria mari senior government officers, senior military officers, senior policemen riu ri tondu matingihotire kunyita Kibaki ni atangathwo ni ahota ri matingihotire kumukinyira ri marehire marakara make kwi mundu wothe witanitio na Kibaki kiruriri hau niho Mugikuyu ahuri hau niho Mugikuyu ahurirwo akauga atiriri kuri uhindi muingi wina migunda minene gukira nginya Gikuyu na matiahuteirio migunda yao oiga atiriri ni kuri Maathai nyingi muno ni kuri ndurire ciothe cina migunda matiahurirwo no ega gwiciria atiriri thaici turathi guthura president tondu ni hiri turacenjia itue kariume kuri Uhuru wa Kenyatta rigi kuri ungiri ni wega gwiciria atiriri ni maundu mariku mangikorwo me unresolved mariririo tutanathie guthurana na nikio tuka handu hariku haha twirane atiriri ta kiugo iga president no kwa akimuona acio menda kuigata Kibaki ni mahotire aca ni mamuonire matiamuonire riu ri mundu rongireherwo marakara ri ni senator no matimunyita makurehera mundu wa muthurire witagwo Karanja na kinuthia na maina na maundu mau mothe mariririe tuge atiriri it does not matter whoever is elected kiria kina bata ni guikarania na thayu tondu tugutigwo nawe hau karwe kana turatahaga mai tutigwita nawe gatuka kana turaguraga nyeni kana kana turakombaga muturi tugukomba nawe acio ni mathie na kuu
ucio wathurwo na kuona ndukamuona will never affect your life in any possible way no go nigo turera andu aitoginya MCA ucio wi hau arithia county assembly no kore muonaga rimwe mweri no reke mundu mutindanagia nake kanitha mukoragwo nake muhiriga mukoragwo nake ciama-ini cia ngurubu heana igitio cia mburi ni hia cia andu ne ngeithi muriega muno muno nikugeithanitie ni kaundu kau ahutia ndecira no wega kuwereza musumari wenda kugonya uri muhiu na ni ndenda kugeithia andu akigumo Saturday ndatindire kundu gwitagwo Karadi ni Kenyona muico wa githaka njogu ciukaga ikame mwena uyu riu andu makoraga cabaci ihio magiukira no njogu ni cokire ki githaka ina thutha kuria mboga ni gukoretwo kwina heho muno Kenyona Karadi gicoka ngithie gacarage ni ndaumite kundu gwitagwo Kahuro na kuria kianda kamukabi na ku kianda na ndambiriirie kamunganga riu tugicemania na kwarangia na andu ni marakorwo makinjira ndimugeithie muno mwina ogwo era nderitwo ihura andu ni mamunyotagira muno makamura mugeithire maiko njenga taru ira ndera gukirere ni andu ukatugeithire maiko njenga rucio na njamba yao ira nderitwo ihura koguo amukira ingeidi cia andu akiugo ira ndirathomire kanitha wa Pefa na kanitha wa Independent Church kundu gwitagwo Kiugo na mutigathekagire marito ma Murang'a ni ndigwetirwo Kiugo niki no gwitagwo Kiugo no ni turacira ni tugucenjia ndatuika mubuga wa Kigumo ritwa taru ni tugucenjia tondu he ringi twenda gucenjia to Keiria Ngoro he andu hetagwo Keiria Ngoro gwitu Keiria Ngoro ona he ange ona kurio kungi itagutinda ngikwira no ni kuri marito itoy kuria moimite whatever inspired those names ni guthiete guka ona hari thukuru itagwo Kairetu Kangari na yetirwo Kairetu tondu ku nikuo itura ritagwo Kairetu nikuo airetu magimaragirio miaka iria airetu magimaragirio riu ri tugicira tukiuga gucenjio riu gwitagwo Aberdare Peak area tondu ni the wa Aberdares andu acio othe ni mamugeithĩtie muno nawe ũranjĩndorera umĩte Kĩgumo nĩndakugeithia na njĩra nene muno nĩnjũĩ twatindania nawe ira Kaharati Mũthithi Kĩrere Kĩgumo Kangari Kĩnyona Karadi kũu guothe tũrarĩ nawe ũgeithĩke muno no kĩgucie njũng'wa tũcire kwaria nĩ kwendana na kwaria ti gũtua cira no ningĩ andũ matararia nĩ marũaga andu mararia matiroaga tucire cia Kĩgumo tucire cia bũrũri witũ wa Gĩkũyũ na tucire cia bũrũri wa Kenya ona tukiaragĩrĩria thi tondu tumĩte gũkũ ndarikia ngeithi asante ngatho nyingĩ muno maitũ arĩ hau maitũ mũgũra ndai na uru ngĩhĩtũka ira ndĩramuonire agĩthiĩ kanitha na nĩarakĩiguire kũrĩa ndĩrarĩ no mami onake ndahotaga kũnyona no nĩeragwo ndĩ mwega nĩtwaragia na thimũ maragia na mũtumia ĩtikenda akĩmũrehire kairĩtu nĩ macirage marĩa itangĩhota gũcira nake nĩ kwaga tondũ tarũ ndainũkire thaa 8 waihura hurire thaa 5 tukiaria ndamara niko rekendikie mcemanio nginyire nyumba 2:35 am ndacoka ndokira 6 am riu maitu ndangihota kunyita mathaa mau tondu mwakomete no ni mwega ugeithika maitu mugure kungu maitu na unyo waku maitu chapawira kwina maundu maingi mekikite wa mbere kwina debate irari ikorwo ku muthenya wa rucio ndio kane gakorwo ku kana ni rikuo ni njoi iri okuo debate mutongoria wa mug'ethaniro Raila Odinga ugite ndagathi makorwo handu Jericho makeria na nyumba cia mohoro ucio no ndumwe uhoro wigie riu thiko irathie na mbere ikuhiriirie Wambui ukirora maundu ma mothe uria kurathie na mbere urona ta debate igukorwo iki riu ona ti debate ya presidential candidate niki gikigutwara andu irebe-ini tondu ndu marikitie tagu hena mundu ajirire acemania ajire no meni ngathura u ndagu ndukanjire cio no waku tukwaririe miaka iyo nikugo ni utwite niki giatwara andu githurano-ini giki hihi magitua matua mahota gutua matua mega kana megutua matua moru na kana hihi ni megutua matua megega ukira uria manatua kuringana na ucemanitie nao uria njui ni ati kwa ihinda ria miaka ena na rakeheane gitumi kiria kiagirwo ni gututwara ndeve-ini itekwariria kiria ndireciriria andu megũkorwo magithuranira miaka ena mithururi ni aririkana ni kwari na invasion ya locust iria yathukirie kimera gitu a year later gugiuka covid-19 iria nayo ya affected economy itu na nginya riu tutire turahota kwioerera ona gutuika thirikari ni kirete gwika intervention na effects ya covid-19 nginya muthi mundu ni asigwa to kwina aria mavutirwo wira hindio nginya asigwa to kwina aria mavutirwo wira hindio nginya muthi matire macoka wira kwina angi mahingire biashara ciao matire meyukiriria nginya muthi uyu a few years later kuroka uhoro wa climate change tariu gutiraura na andu ni mahandire irio gutire na mbura thirikari ni geretie ku intervene ni getha teithia arimi
fertilizer nĩ tũrahĩrwo subsidy ya fertilizer nĩgetha at least conditions ikorwo ci bearable kwĩ farmers. And then now tũrarĩrĩria ũhoro wa tarĩu ũguo tũraiga ũhoro wa Ukraine na Russia kũrũa ĩka affect economy itũ tondũ tarĩu Africa we import most of our wheat from Ukraine and Russia. All these factors combined kwĩna maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩnegena makiuga thirikari ĩno nĩ yarekereria andũ na nĩ kũrarĩ na inegene rĩa kuga Uhuru nĩ arĩkia thi nĩ atũnogetie na niĩ nĩ wĩnjaragia ma ũrĩa nyonaga inegene rĩu nĩ rĩthirĩte rĩu because what people have realized is that most of these factors are beyond control ya mũndũ ta President Uhuru Kenyatta. Gũkĩrwo kũrĩa rĩ we arasafa o ta ũrĩa heads of other states marasafa economically. Economy the global economy gũtirĩ bũrũri ona nĩ mũronire bũrũri andũ marathiĩ mararuta president nyũmba yake maraiga rĩu ehera tondũ nĩ tũthĩnĩkire mũno. Mũndũ wothe harĩa arĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ arathĩnĩka na kwĩna maũndũ mangĩ marĩa makosetwo nĩ thirikari kana tũkaiga administration nĩ ĩkoretwo negligent so to speak, ĩgatũma mũndũ wa Kenya ahinyĩrĩrĩke ona makĩria. Issue ta corruption, kwĩna mathĩna maya rĩ kwĩna arĩa mara take advantage of the economy ũguo ĩhana kũhinyĩrĩria andũ makĩria. Tarĩu hĩndĩ ndathomaga article ĩngĩ ngona atĩ andũ maki-accuse millers na arĩa mendagia mbembe atĩ rĩrĩa kwĩna crisis ya thĩna wa mũtu nĩguo marahingĩra mĩtu makahold makarega kũrekereria nĩgetha kũgĩa na crisis mapush demand ithio na igũrũ makĩria na nĩgetha mahote ku make maximum profit. Ũhoro wa maguta hĩndĩ ĩrĩa kwĩna crisis teno globally kĩrĩa gĩthiaga igũrũ mũno nĩ maguta na economy itũ ũrĩa ĩhana rĩ njugaga we are a diesel powered economy. Handũ hothe herarutwo wĩra wa kamacini karutagwo na kĩ maguta na rĩrĩa maguta mambatĩra rĩ nake manufacturer kana mũndũ ũrĩa ũra produce kĩrĩa ara produce nĩgetha enderie andũ no mũhaka ahaicie thogora nĩ ũndũ wa maguta kũhaica. Thogora ũcio rĩ aka transfer gwĩ consumer rĩu we ũgĩthiĩ kũgũra mũtu ũrĩa rĩ ũrĩa ũthondekire araiga nĩ ũthondekire na thogora wa igũrũ mũno koguo nawe ũkwenderio na thogora wa igũrũ nawe wagũra ũguo rĩ ũkona nĩ ũrahinyĩrĩrĩka and it's a cycle we keep going. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara tũngĩrora bunge yakorwo ĩho rĩ nĩ tũrabatara atongoria mekũhota kũ-intervene na atongoria mekũhota gũkinyĩra maũndũ nĩgetha ona maga push against government. Ũhoro wa tax tũraria ũhoro wa increased tax and double taxation tutionete bunge no ĩrathirire merutĩire mũno makĩria na so therefore kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩhoya andũ marore rita rĩrĩ tũgĩthiĩ gũthurana nĩ kũrora mũndũ wĩna bata na gũkorwo agĩrora issues na concerns cia Mũkenya nĩgetha tũhote ku push back na nĩgetha ona tũhote gũkorwo na functional society. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ tũrore ũhoro wa corruption. We only have 2 viable presidential candidates. Tũtingiuga atĩ othe ana mena chance nĩ erĩ mena very high chances. Ũngĩrora yerĩ rĩ what is their character? What is their history? Yeah? Tondũ makĩrĩ na history makoretwo kuo siasa-inĩ makĩria ma mĩaka 30 rĩ or more than 20 years. What is their history? What values do they stand for? Na manifesto ciao ciraiga atĩa? Tarĩu ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩ ũhoro wa youth. Youth tũraiga we are 60% of the total population. Voters ũrĩa IBC maraigire atĩ over 45%. I think only 45% arĩa maregister gũikia kura nĩo youth. That means we have a big youthful population. Strength itũ nĩ rĩrĩ twĩna mĩgũnda mĩega ũngĩringithania na mabũrũri mangĩ twĩna youth makorwo na hinya. We can use that as our strength kuga atĩrĩrĩ any presidential candidate kana atongoria county kana andũ arĩa maroka their priority should be kũrora ũhoro wa ĩtagwo atĩ agriculture nĩgetha ma utilize potential ĩno ya youth ma utilize gũkorwo twĩna resources ta land na ma invest more nĩgetha makiuga nĩ mekwandĩka youth mawĩra rĩ maratwĩra mekwandĩka mawĩra marĩkũ nĩ mekũ boost agriculture nĩgetha ma create youth opportunity na matuonie road map and deliverables. Ũngĩrora issues ũguo rĩ andũ nĩ mekũhota ku differentiate between the two
na mamenye no meguthura tuoka bunge ri ni tuthure andu mekuhota kurwirira andu na tariu nie guku Mount Kenya njugaga atiriri na ni tuigite hana ngithi kuhurwo bara by the way muciderirwo ati we urathi kuga ati atongoretwo amwe ni tugege but you see the truth of the matter is ungirora na bill ya introduce to ni andu itu riu ndirariri horo wa Mount Kenya ni ukuona ni tukoretwo na atongoria matakoretwo magipush kuringana na other places ta Nyanza na Western abugere mandikite bills thini wa bunge kuma Mount Kenya ni igana na mandikite iriku what have they done for the people of Mount Kenya thini wa bunge ritarere tutire na presidential candidate deputy president ne both of them I think actually 3 out of 4 ni Agikuyu Rigathi na Martha Karua. The other thing, in fact, all of them, all of them, kuria gwikika ni riri inegene riri riothe ria siasa rieherari hinya wothe ucokaga bunge kuria bunge ri ni wega tukorwo tukimenya na tumenyerere muno tumenye ni andu mahana atia tuguthura kana ni andu meguthi kwaririria ruriri kana ni andu meguthi gukira niki taru population ni ngucokerere hangwire Kabete mugunda witu ni 60.2 square kilometers jegathiaga maguru ni ui njika campaign Kabete na maguru ati no thiaga ukona ni warikia wodi ngima no population ire thini wa Kabete ni andu makiria ma 400 turaria ohoro wa andu akuu ohoro wa andu aria mokite gukombora kuria ni nyumite thutha witu kwina university ya Nairobi ena aruto 18 aga 18 gicunje 80 hari igana maikaraga Kabete gukombora na ki ukere uthi ukore University of Nairobi Agriculture Vet School hari akume na wasiori gicunje 20 hakuhe 40 maikaraga ku Kabete kwina Kabete Polytechnic and other polytechnics and institutions adoyo na mona wira ri guku ni kuo kwao mundu akombora guku ugiringithania population area ithini wa constituency ta ya Kabete wa constituency imwe county ta tugen those parts of Isiolo ona tari kuria uyu rari majority leader wa bunge kuria imite ri I think aigirina kura 7,000 tondu gutire na andu aingi ugiringithania resources to the wear and tear of our roads tari bara ya Kabete irahuthirwo ni andu hakuhi 400 ruti igire tu cia Kabete si matatu makiria ma 300 wakinya wagi wakorwo na gutire na stage we are stretched thin ugi compare na other counties na other constituencies wina aikia akura aigana thini wa Kabete giri 91 uko na tiriri tukiuga horo wa distribute dariri horo wa functions ya bunge when we are looking at parameters ya kugayana mbeca ni andu megate number 1 ni land ati andu maheo mbeca kuringana na unene wa mugunda wao ukuona in Central Kenya that is no longer applicable tondu guka Kabete uko na 60.2 square kilometers andu 800 twaheo mbeca tuigananitio na sub county iko wajia inaduki kirita 20 kuria bunge ri ni tutige kurora na nyumagiriria andu gitu gamera CDF is a secondary function the primary function of a member of parliament ni guthi ko legislate kurora maundu ta maya maria marahinyiriria it might be on a wider scale a national scale no maunimo maundu maria mena ki mena vata muno makiria kugo CDF ni njega na nikio ne thondekirwo committee na CDF yokire 2003 mubunge wa mbere kumenyita ni uria waigire 2007 that tells you there is a primary objective primary mandate ya mubunge ria ni ku legislate guthondeka mawatho na ku make sure ni aratetera andu ake makona kiria kiagiriire no twarora horo ati wa CDF mundu ni yoka ni agwakira kirathi which is not bad na bese sina committee no mundu eguturathirũka constituency ku manage besa ici cia CDF oria magikaga akariganirwo primary objective badi mekuria magithondeka ciigi budget na kiarathiuruka huko aya makigaira besa cithicigake mafana na kuria wajia we arathiuruka hau haitu agietha nikitu gwika nigetha muikia kura tari cukuru citu ciothe ri ungithisia kitu kihingo kiu kiandikitwo maundu maingi no ritwa ria mubunge ni rinene gukira ritwa ria cukuru hari iguru why because it is a billboard yake to a billboard irakwa ati urathondeka cukuru nigetha andu makene na ciana iteithike uramiaka a billboard nigetha andu moka mathoma ritwa ria ku inene hau gukira ria cukuru ri ukona kura so turacokia tutikarisaikwa bunge agiko tutirona fiu maki contribute meaningfully na to kuria mashinani ona haha iguru tondu twaga gwitetera haha iguru
mugakira muthenya umwe Mount Kenya mukore indo ciothe ni cikire atia no tongoria naguo ni wathine. So ndigiuga niki I don't know for sure what people want to vote for, no ni no njire andu kiria meguthura thurai andu mena mugambo na thurai andu maraikarania na inyui na thurai andu maramenya niki mathuritwo guthirwika na andu marahota gu consult na andu ndeda muno turikire na thuria no ndeda joy kimenyithia kia wonjoria nona mothe ni mwari twendi kindu koguo no nginya turihe thitima na kina maundu maria mangi na ndirenda kumurenga ndirenda tuigatagati ka maundu macio ngorwo ngimurenga Wambui njui ni gutwira ungiingira bunge kana waingira bunge tutige kuga ungiingira tutige waingira bunge ukwenda kuingira kamiti iriku ona inyu ni tukwenda mutwire tondu hau no tukumenya atiriri wathi kwaririria andu akwanyu undu wigie ki ni kamiti iriku ungienda kuingira iyo niwe gutwira atiriri waingira ri kamiti no ri kiria problem iria cie kwanyu kiria gukorwo ukiariria jabaira ndecia tuikirie hau na no turekerio na cia DCI na IBC no horo igie nyamu iretwo stickers ndiukana wira wa sticker ni uriku tukwaririria ati sticker ni wetumagirwo thiini wa Kimskit njua ni atongoria na jenga ni tuonetio matura maria irari ho riu kuroria atiriri no ra benefit agataguta kwanyukia bure tuira twika irari ho ri iroka uteithia na Murang'a kwanyu na gwitu Nyeri ni cigana hinge korwo ciekuo na cieha kahini haria jenga hera gwatiriri ke tweterere nginya kago ya muico yuke tuhovaneria andu aya ni kuga atia IBC ni hariirie kurugamirira githurano na manatitherukana ni mathaa maitu marate no kiuria tukorwo tukiorania katwikirie tugicokereria ni tukorwo tugithie matura matiganite turoi na kuria kuhana ni tukorwo tukiaraniria na andikitwo a mohoro no tukorwo tukiona nginya uria kurathie na mbere ni undu wa mutino uria wavara urahanikire tuigue nao anene a borithi nao mekuga ati twikirie tucoke kaira tari kunene. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Gutereba mwiciririe na muonere wa maundu ni undu wa muthingi na wa bata muno wonjoria-ini. Biacara ni hitukagira ikiro-ini nyingi na koguo ni urabatara ucamba na matanya mega njira-ini yaku ya wonjoria. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yuria erigirirwo aumagira ihinda riria riagirirwo tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti muigana wa an 8th acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5. Sie kodo kwega guthiu na mbere. Kwina cukuru, mathibitari, mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari. Thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6. Marihi maya ni hamwe na title deed. Site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kiugo Plot kuri 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Nakwira wona wagwa taritwa riake ringi ni ukunyona. Prachi Nedanyita kira kiratumora kare tondu ndurenda kuigwa muyitu ngi akigweta ritwa ria boyfriend yaku. Ndakwira ukihana. Prachi ukire gafura cie kanyenda bafu yohane mwaga mwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Ni ndakurekeire tene muno.
na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wakira uguo giciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriru wa wendo Gutire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini muno ni guthina mbere na guikarania ndue na no hanini nyende gukonia mbica iria ciratukinyira gwa kaida gaka cia kuma kuria umutino-ini uria wa vara wanithini ukuona kuria bathi iyo iraumire kuma bara irathie ikurukite haria bridge-ini gwa kahinda gaka turerwo andu 33 nio marikitie gukua kumana na mutino ucio wa barabara nijue ni tuko tukianiria na mwandiki witũ wa mohoro Boni wa Thuku na akiakorwo agitwira ni atia kuhana na ni atia kurathie na mbere no gwa kahinda gaka andu 33 nio marikitie gukua na tukauga pole sana kuri family iria ciothe andu ao makuite kumana na mutino ucio wa barabara kuma haria Nithi bridge mbica icio ni cia kuma haria Nithi bridge uria bathi yo iragithire iharurukite nginya kuria rũĩ-inĩ kuma bridge-inĩ ya Nithi ni njui tukiaraniria na Boni wa Thuku gukorwo agituhe uhoro makiria ni atia kuhana na niki kirahanikire mutino-ini ucio wa barabara na ni njui no tugucoka nyingi tuko tukinyitanira kaida tari kunene na mundu gwitwo Gikunga uria nake wi mihango-ini ya gukorwo agitucaracariria maundu hana haria kuma mwena wa Kiambu no mbica icio rona hau television-ini yaku ni kuma kuria Nithi bridge haria mutino wa barabara urakuire mioyo 33 Jabaira. Thank you. Tuina Eda Wambui na ningi tuina Lawrence Karanja na ningi Zack Kinothia. Na jegani ndikuhe karugano ka riri. He muhirega wa Toad kiura. Kirekagia matumbi na weka makomereria ngongo. Komaga flat. Yakoma na ngara. Yakoma tunanda. No matumbi me ngongo. Hala, okay. Nyarira maritureka. Wao kura hau niho Kenyeri. Tino nginya muri komananda niguo matumbi manyu magiturekire mugoko. Jega ungirora mĩario iria iraririo muthenya wa ira tondu maundu ma mothe nomo marario nguciria kira kiratuma muthuriti Raila Odinga ugende guthi na tukuria tondu we uri thiini wa Jubilee na thiini wa Azimio ni maundu mari haha marauga atiriri ithui tuti ku debate na mundu tari na regard na ethics public morals or kana thoni ethics niki ni wigiririki public morals niki mitugo na thoni niki tondu maugite atiriri matikenda debate yaririria maundu maya yari horo igi ungumania horo igi wigiririki maundu macio wa gweta ethics na governance mekwenda ati kwaria horo igi Kenya guthi na mbere hau no murugameire ito maucio maundu igwe ndege ka buida muri atiriri niki kiratongoria andu githurano giki turathie niki no niguo kwina andu mauga ithu horo igi ungumania ndugakorwo na makauga iko tutikaria maundu macio ri na hari ona ithui toguo tumwitite na ithui tandikia mohoro ri hari temine ri na ithui twe njuge atiriri ungenda kumenya kuria urathie ri no nginya ure thutha kuria umite na ndungihota kubanga ati uria uguthondeka uchumi wa bururi uyu utangiamba kurora niki kiuthukitie ndungihota guthondeka murwaru unorege kumenya kiria kimurwaritie tondu umani ati ungumania niguo murimu uria munene tukoretwo naguo thiini wa bururi na debate ni ciikagwo thi yothe na debate igithondekwo ciragwo ici nicio topics iria tukwariria 1 2 3 4 ungiumira no rugame haria hara urugamie mundu umuria niki githukirie bururi wa Kenya ukwiro ni ungumania riu ungikorwo ni kuga atirenda guthie debate na ungumania ndukariririo ri mugikorwo mukiaririria ki ati mwari uria guthondeka bara
bara irauga ni irathondekwo no hena ungumania bara igithondekwo uge uria guthondeka demu iria turathondekaga cithukitio ni ungumania koguo tukauga atiriri ni debate iria yothe ingikorwo ikiaririria uria Kenya guthondekwo tutingihitha mitwe itu muthanga-ini ta ngamira no kinya twambe tumire tuge niguo tuhondeke ubururi henya metagwo dragon no nginya tumithinje na dragon iyo ni ungumania therefore angikorwo andu marauga na gauga aria maratabania ni hena mahitia ungitikira ati uge ati ni tugakorwo na debate na ndirariririo ungumania niona ni ungenjera tuthi debate na tutigubanga uria ungumania tukurwa na ungumania then gutiri undu tureka na gutikire turaririria tondu tugukana na mibango ya maheni tuge tugeko no na kwa ukinyaniria ciiraniro icio ri ucio no ungumania kwirira andu kina ucoka wage gwika ni ungumania na nikio andu amwe matarenda atiriri koguo inyu murugameire hau ungumania na githungu ga any debate touching the country at debate yothe ya Kenya ndungieheria ungumania ndungimiaririria tondu no ngorwo ndi kihenia na ngihenia Kenya aria angi ati ndioi kwina thina wa ungumania na koguo mundu rauga ungumania ndukariririo ri ni kuga nduri ready ku face the problem ile twina head on noguo niguo twagire tukotukiro wakeri to kuga ati ndina mibango eno neno no kinya we uri atiriri turuga mathina maria maitu twinamo nimo maya no nginya tuyuri atiriri mathina ine macio ri twaingiririo niki niguo tuhote kumenya tukuma na kiki na mathina maria maingi twinamo twaingiririo ni ungumania koguo ri tutingihota kuga tukuma mathina ine macio tutegutako ungumania heke ndwetagwo public morals na niyo mitugo mikinyaniru wita mutongoria ri no kinyo kwa indu citagwo morals na niyo tondu no kinyo korwo wi ni mitugo miega good example itagwo ate uko eke uko we na kindu kiega wita mutongoria no kinyo wi korwo wi na kionereria kiega therefore morals ciaku mitugo yaku no nginya nawe rorwo kana wikionereria kiega kuri ciana iria twina cio wikionereria kiega kwi youth wikionereria kiega kuri andu aria mukoragwo nao koguo ndungiuga atiriri ni tutikariririe horo wa mitugo tutikariririe horo wa ungumania tondu ona kwira gwa atiriri thungu heka thimoni ya kuma Nigeria igwa atiriri horo wa mahende mangigwetwo ri andu aria kuri no manjiye kugia kaguoya ni mainainaga maigwa mahende ma koguo ngigwa uhoro wa mitugo ya gwetwo ugeca tutikwareria mitugo ukamenya hau he karoda ungeigwa ungumania uge iyo tutikwareria tondu no uthie kuthia cia kwaririria utuike niwe urariririo koguo ri ukauga debate yo agikorwo ndeto icio itikwariririo ri so hau niho turugamite na ni kuritie wabwiki uria kiuthwa muri atiriri then atongoria ria tukwenda ri so kwenda atongoria mahana atia wa mbere atongoria othe maigirirwo ratiri-ini marorwo ikiro ciao nikane nginyaniru marorwo kindu gitagwo capacity ka mena ohoti no ukorwo kienda no ndungihota na ni that uguo ni guthina ria tukuretwo naguo na support wa bui ohoro ucio wiguire okay agweta na andu mananegena muno kiu kiagwetwo ni na Zak turatuire turi anini ya minister na ni turathiaga bunge tondu turathia gucokia ciuria na ni no ngwire akorwo he kindu kundu mungihingicirwo muthire piu ni bunge ya National Assembly na Senate kuni kwa utonga wa bururi ugayagirwo koguo watuma mundu o wakuga Mr Speaker I vote yes no riria kurario to twathinyira netwo ni committee ugakora andu aya angi makumana kuria mokaga mena ibuku andikite na arakuria kiuria wa mucokeria agakwira tiguo uma ni no ni ekite research yake no ona ithio ni turai na andu aitu amwe jamba but majority wenda kuga majority turai na andu aingi amocu kana kiugo gitai kiega tuga riri wira uria mathurirwo ri mai na ugu capacity yao ya tondu mwe ni aratakwa ndikwenda kuga
Rĩu ndikwenda kũmagweta no nĩ tũrakoragwo nao na tũgĩcira cira ũcio ndakwĩra ũgathiĩ kwĩ marahanaga gĩtheko kĩndũ ta kĩu katigitheko nona mũndũ agĩetha gĩtĩ nĩ akoragwo na thĩna rĩu mũndũ ũrĩa wakinya handũ ũkaranga briki tarĩu niĩ ndĩretha tarĩu arĩa sitting na ikuru marĩ 11 kwa icio nĩ kura 11 so ndĩretha gĩtĩ gĩa senate no othe nĩ maretha itĩ koguo nĩ kura 11 no kinya thime no njuge atĩrĩrĩ rĩu wenda kũrĩa mwe itũ wakinya ũkona nĩ mũndũ ona aroka eharĩirie but a big number ya andũ aitũ ũkoria mũndũ ũyũ ahĩtũkĩire kũ koguo rĩrĩ nĩ chance njega ya kuga atĩrĩ ũcoke ũririkane nĩguo ngoretwo ngĩra andũ aitũ for the last 20 years miaka 10 tũrĩ na Mwai wa Kibaki miaka 10 tũkoretwo na Uhuru wa Kenyatta koguo rĩ nĩ makoretwo makĩrora mairia maitũ na ritho rĩa tha atĩ ona mũndũ witũ agakwaria rĩ nĩ ekũria budget areherwo andũ akabete marekereirwo ki andũ a Njoro rĩ na taruo kana ikuru tukamwira he munene na bara taruo ngiumite Subukia igathie wa Seges ya kirwo robingine wa kiri na nĩ wa CS mwenzangu ta waicho hina na arogama gaicho hie ati tha icio ngikura kundu gwitagwo wa Seges kwa andu witagwo wa Kenyanjui na kukianda ina arogama gaicho hine arogama na Jubilee Subukia na koguo no wone maira maria aruti na hirio right treasury kona kinya tuindo arobete no ndakwira ungikorwo utari na mundu uthii na andu aitu marore ona aria amwe marari kuo uthii Hansard wone kana amwe mari maria mĩario yao ikoragwo iri imwe tu I vote yes or I vote no koguo tworore andu aria tugutuba ndakorwo ngeria horo wa miaka 20 koguo ndacio maratororaga na tha president aratororaga na tha thaici umenye twaguthura njamba Bunge na Senate. Senate umenye one man one vote one shilling. Mjadala ucio visit again 2023. Niguo becha tumenye neiga na mekuneyo tondu taru ithu na ikuru ya 2.5 million toheagwo bilioni 10 kuri andu me 400 population maheagwo bilioni 10. Koguo ri niturore njamba iria tuguthuma tondu twathura migoco ndakwira tukarira miaka ĩngĩ igana etano. Zak he kaundu wakiri Lawrence Agweta ona ithui ta nyumba cia mohoro tondu no turakianira twina debate aikorwo haririria kana aria mekorwo makihariria debate no give in kuga ati nima tutikwaria horo igi ungumania tutikwaria horo wa integrity tutikwaria horo igi ethics then yake tukuna mundu ungi uri uguo tona ithu tuna jenga tutimaga ithu tugaruraga kamera tugacoka na ithu na kuria turi niguo andu matikona ta hi gwagikinya undu ungi na ithu tukoneka ta turenda kwihithirira tondu ungiona mundu umwe ta ni kurikana president 2017 ndathire yes president ndathire ungirora ne wengi irare on twaragia ati gwakinyaga andu makaruta maratathi na makoneka kana hihi president yakarehwa kahuru ona ithu tumwiroreire ta twatweka entertained maundu maya matiga bururi to twari horo wigithi ku 14 yes ona ni less than that to campaign sikathire mweri 3 no muthe ni 25 kugo ni thiku 12 sietiga thiku 12 7th and 8th ngoretwo ngira andu akiguma atiriri mweri mugwanja gwakwa gwi Sunday nie na Wambui na Karanja ona kanitha tutigathie gwakwa mahoya tondu wa watho mweri 8 tugatinda nyumba tondu igie guthie gwetha kura mweri 9 mundu akaingira etio ciara igiri ana ciara igiri arute kibandi akore karani kana passport akore karani anengerwo ballot ina muhuri na makarora ndugathie na ballot itari na muhuri no nginya ciothe system bona thutha as a valid vote ucoke neyo karamu oe turatathi tuigana wabiririe president kana ora magakiambia MCA dio le gubangitwo ndira wa IBC warikia gwikira X haria thiini we na ngai waku kana ngoma ciaku hau niho tukarikaniria ngomi cianyu kuri andu me ngoma no magathi guthura nacio ugokira ito mundu okirire katucite saitani ito ngoma ito muthuri mu kugo kituge atiriri mundu wothe ugokira mwitikia wa ngai na mwitikia wa huho ciake agathi na roho wake ndagika iyo ni mwatigana miaka 5 kandarathi ni ya saino Kenya bejuka debate to hefata
niki gatumire Rigathi wa Gachagua mena mathakarua monanie family. Is it important? Ito kwere mathaka na maundu. Turari horo wa corruption. Tukari horo wa ethics. Tukari horo wa public morals. Na tukari horo wa temperament. Yes, turari horo wa maundu maya. Na ange makauga ati mage matire na bata. Turenda twaririria economy. Turenda kwaririria aga deep state, aga caste state capture. Niki gatumire mundu oke na family. Gachagua agituonia anake akeri. Nake mathakaru agituonia tucucu. Niki gatumire nginya tuonio ni acio angeri. Tondu riri mundu urenda kurugamirira andu arikia guthurwo ite ciothe tigagia president etagwo honorable. Niki gigituma twite andu honorable? Mundu aingira bunge etagwo honorable niki? Kana muheshimiwa na githweri? No though andu metana muhes na muhesh. Nie mundu kana njite cigo icio. Muhesh ate muhes muheshimiwa honorable weto uguo niki? Tondu riri waheo mathaga ma gutiika iguru ritu. Ugithoma muthuri wetagwo John Locke na thuri ange mandikite mabuku metagwo mabuku maragi horo wa society ni kugatiriri twakuhe hinya witu mahinya maria mothe turahuthagira ri twakuhe we utukuagire hinya na nikio twakwambararia niko turega public morals ri ni society iriku guku thi ingiambararia githaria ati twakuhe hinya wa gutumbagira atumia aria tungira mombaga tondu honorable werwa atiriri wacurio haria iguru ni society iriku ingioya muici imunengere mathaga tuoya muici uyu utuiagire uria tungiraiaga ni society iriku ingioya mahuenania mundu wa maheni twamuoya twamuiga haria ni society iriku ingioya mundu utari regard na family we ukoi muiritu kana mutumia kihiko nduri bata nakio na ndugitiite okoi mundu rume ndutiite kihiko kuona ndungihikania na ndungienda uhoro ucio na aria mahikanitie ndenda uhoro wao koguo we nduri kiundu-ini kiu na ti dini tondu gukire dini citahikanagia cigitagwo opus dei which is for a cause tukiari uhoro wa public ethics public morals na ethics so tikai kuriganirwo America ndungithurwo utadeclare your marital status even if it was broken. Nikituma president wa America no ginyona nie muka kae mukaro kiradu no but it talks about weta mundu maundu maria utangiaria na kanua ri no ginyo tuonie na cieko tewe nani ngiuria mutumia yako eha Kimuri. I am very excited kiu tukiuria kiuru mundu rajira riu ri mundu ni ari mwanake we no niguo gukuthia ngetu mwanake we no niguo na hinya na ni nyoko njega ri ika gukorwo hihi mandiri mutumia yuke guko gututhinia ngamera mutumia yako eho na ciana rucio debate ya presidential debate must go above maundu makuga economy tareke njuge atiriri kaundu gaku wetu tono waboi secondary function ya CDF no ithie na mbere ona MP angikua na katwere andu uguo na githungu no njuge u CDF money na treasury money a consolidated fund ya bururi can be administered by idiots. No gatwere andu tono gatumere ni rejeragio gwita na guoya hatiri ugi urabatarika ucio munene wa gwaka kirathi hatiri ugi urabatarika munene wa guthie gwaka daraca gutiri ugi urabatarika gwikira tiles na gutiri ugi urabatarika kugaya basari ugi bebe ona tutiaitaraga na bebe tugakuwa bebe na karatathi tugatare angikorwo wareherwo ni andu igana rimwe marenda basari ri na wina milioni 10 ri ona ngigo kumaganio mundu kindu giake ri no tangitara ginya mundu tathomire kugaya basari tiguo wira wa bata wa MP tondu na mbeca cigagwo ni mundu witagwo fund manager umite thirikari nene mbeca cigagwo ni committee ithondeketwo itagwo CDF committee ina chairman uthuritwo ni muikari wa constituency iriku iyo turera andu atiriri guthurana rita riri capacity yakuo no ginya ikorwo ni maundu makirite mau the power to legislate guthondeka mawatho kuria bunge the power to oversight kunyabara utonga na the power to legislation oversight and representation urugamirire andu president ri ure tugathura mweri kenda ri tutigi kuigino nithugi kuyuria atiriri oko ni muthuri to makiri athurire hatire mutumia urarugama president athurire ni mari atumia. It's a very valid question ni mari ciana yes tucoke tu muhatu yuria atiriri ni maiyaga
muthuri ucio tugathura president. Manifesto ihana na the persona. The person. Batigana manifesto. Manifesto ya those are kedia kuthira cigo cia githungu no manifesto tigana cio ni giko ni maratathi mandikitwo na karamu ona ko tuyo mandikire presidential candidate ya yana ona matiu manifesto ciao no ko matiu mathomo cithondeketwo ni andu angi makarehera andu mathomo ndiroiga atiriri mundu kiumbe ri no nginya tuyurie rucio mundu uyu kiumbe Raila no Ruto no Wajakoya no mundu wetiro Mwaureri no na tutingimamenya no ria marauga hapana. Acha twanahenio mundu ni athie kahenie andu wao twanahenio tumoi na mitugo yao na niyo mitugo yeturoria rucio mundu ni muici mundu uyu ni mumaramari mundu uyu ni arumanaga mundu uyu ni acinuranaga mundu uyu ni okunyabara indo ni aritha ciugo icio no nginya cio ni cio public morals na toka public morals toiga atiri gutu mitugo ya muingi ni ndetha gite tazak kia bunge kigumo niguo ingithie ngenyuaga ri nyitite Johi uguo ngiraga andu kigumo kai kigumo iyo itagwo public moral ndinayo ndiri igiuka ndimuri unumanage kana ndirathie kuwa uguo ngagwa ngiuga kigumo haide thiri. Is that a good public moral? Tazak igikorwo ni nyitagwo torafu-ini ngimumunya airetu utuku ati tondu ndironwo muthenya mundu mwetu anyone wa kigumo ri athie rendu akigumo ri mundu ucio no ehokeke ringi na tikuga ati abunge matimumunyanaga ne mamumunyanaga ona timaheni meho na tikuga matinyuaga ne manyuaga na kamumunyo abungere na ndega atongoria ne manyuaga na Johi tigana ni tondu na mwana nayo yakigurire maitu na nayo tugo yakigurire muka ona ni no turoiga atiriri public display of morals for a leader uretwo honorable must be careful no nginya ko be careful ona ndungeruma twina wabuyire ona tungikorwo no twende gukorwo ni turenda ati gukorwo na ikeno mbere ya nduri tutangithie kuonania kabete ndingithie gwitu kigumu kuonania njenga ndangionania kwa kabete tutige guthaka na debate na maundu megie kwamba kurora mundu no tondu mundu mwega ane bururi no ukagira mundu muru ane bururi no ugathuka tiga na ina kanua ni atakono gatangiuga rurimi rwe mata ona kanua ke mata hari ndu gatangiuga tutige kuigino maundu mo maragwitwo rucio na Raila ngeigua ndagahota guthie rucio ni tondu amwe a aria magakorwo nao ndareciria mena uigiririki ucio wa public morals ni andu akuhenania pathological ena kihoto kinene muno na no nginya athikiririo ona Uhuru ndathire 2017 na ni athuri ona Raila ngigwa ndagathie githe ndauga kire kagiria ngirikia na kaundu kau njuge atiriri mami mugure ekure kigumo andarira na ciugo igire na wako heke ndugatuma mami atuhure he andu twakinyira kire muno gutuhure tondu twagia hinya na ni mutumia ndehota guturunda tuhito nini ri aturundaga tukunya ciero ukinyitwo uguo naguo kukumwe no riu twambia kugia icokari akire muno gutuhuraga no kaundu kamwe gatumaga kare ni ciugo igire na ndika ni cio tumaga gikoini guothe na ni njugite Kimuri kiugo gitagwo maheni. My mother loathed lies. Maheni woka yani wambia kuhenania ni maheni urahenia ni urire sukari endaga uge ni ndeire mami ni kuhuta akuohere no tikuga dinaria no haha ri hahe kanyamo gatigarite ni arakona na sukari ri ni amenyire no wa keri mami ni athoire maheni kiugo gia keri ni kiugo gitagwo huhi. Huhi na githungu ni contention mood contentious jega wikirito funa na rangi uruku akauga ni girini tukaga turakiona ni ready ready ni haria wikarite ni ndirona i girini icio ni huhi tondu guti mundu tarona uyu ni rangi mutune no aratwira atiriri uyu ni rangi wa ngoikoni kana ni rangi wa mahuti akoria atiriri githe ino titha kamera rangi we no urona no ni njui mami ni athoire huhi na huhi icio nicio turonire ingi debate mundu oka koiga atiriri utonga wakwa ri ni milioni 800 kugikia ri ari igoti-ini akiuga mugunda wake wa bilioni 1 na milioni 500 ni uraiyo. Please tiga ikuhenagia andu aitu na koko kungeja gogaikaro ni arogi ahenania na ugo ni mwiru boru mundu othe henanagia matu-ini ndagathie ithe tukiina ndaci na njenga njira-ini cia thahabu tutairatu tukiria matuya tukiuga haleluya matigoka ona thino turathondeka iguru tondu githiro niki turathie ni gia guthondeka iguru riria tuguikara miaka 5 tigai gutuma henania mamunyitire miro tigai gutuma mikora tigai gutuma ici tumai atongoria wa muico bunge
ndigathio ni tugege nie ndigwitigira ndigathio ni tugege kuria marathiuruka makiugaga wira wa mubunge ti kwaria ni kuheana basari na gutindaga na andu kuu. Please mubunge wira wake ndukoragwo nja, wira wa mubunge ni thiini wa bunge, mau mangi ni maciaro kuria nja ni maciaro. Mubunge ni debate utonga wa bururi ugayagirwo ku ugayagirwo Senate na ukagairwo National Assembly. Turaga andu atiriri maiko na tonaria nawe mwaka wa 1800 nginya mwaka wa 1900 1800 gikuyu gitu ri ni giatahaga utonga na gigataha aka bururi wo kabi na kiageragera ndeia na gikagerera ngongu. Gikuyu ni giatumaga migoshe ithie kagire mburi na igire mahiu kana giatumaga jamba ciena hinya jamba giatumaga jamba ciena hinya niguo moke na aka aria twitaga nyokabi umuthi na moke na mahiu metagwo mburi na moke na munyu uria wetagwo soda ash iria geragwo Lake Magadi. Icio nicio ndire mugikuyu agiraga ucio munyu ucio na githugu kingi ni hari igata etagwo igata twagiraga igata ukabini tukagira atumia na iretu niguo tumahikie na tukoka na indo cietagwo mahiu. Angikorwo tumaga jamba ri cithie citurehere utonga ri umuthi ri akari na mburi ri na munyu ri ithe tindo ucio niguo ari utonga tene. Umuthi utonga ucio ri ucio twetaga hindi tono wathirire tondu tutingigita hatumia na tutigo kuiya mburi ri utonga uria wiho ni mbeca kurataho na turamu. Yes, uri gutahaga na turamu timatimu na turatahaku tutirataha kabini tutahaga ku tutahaga bunge ko ni ko iragairwo na ikuru kafete ni guthie mbeca iriku ku ri muragituma migoshe niki andu itu aikoro bara turatuma jamba tigire mwagituma migoshe bunge na ndakuria githuku gikiario kio. Mr. Speaker, sir, I rise on the point of order as far as Financial Management Act ukona tugege titu na ndakuria atiriri maroka magathutha wa kamera mamenya wabo ini aragia muno ri na matingihota kwaria ri moka thutha wake tondu ni ariuka inoro uri ugire bunge Senate ri karaja ni ariuka akiuga uri areci uhoro wa delimitation of boundaries 2023 Senate next year na tondu Senate omwe wa gikuini ndangihota kwaria take ri moka thutha reke jeru itorekie githungu reke ikamba itorekie githungu reke ukabi ugaye indo kuguthie kwao nyumba itu no na ndari kuo na ni atirire no ni kirore moka maeka kirore atiriri moka ona angire na sori muno ri matimenyaga giki ni kiara moka na mata araringa nyamu ya KMC ya bunge na ti ya mata ne ya kirore agathecho biometric arathecho guo na mata uria menyete gutheca iro no atiriri akirio gikuyu-ini turatwara andu mano akirio gikuyu-ini turatwara mundu ona atangihota nginya gukira abuge ritwa riake. You know what I would say, I looked at it nanima ni ndaroreraga na ngori horo wa Senate ungirarorire Senate ino irathira mweri kenda urore aria twina umwena uri ungi jamba iria mena cio ucoke urore Mount Kenya andu aria marari naguo ni wonire hindi ya gwacira guhoro wa BBI no horo wa security the resources the bureau revenue sharing no onaga andu acio kwarugamaga makaria tukarora tukoria agwitu makoragwo ku na tikurega marega kwaria ni kuremwa matingihota tondu bunge ri ti cukuru koguo mundu athie bunge kana Senate athiana capacity yake and Zak na wabuga watuma kagege and jiraga andu a very simple example mufira rĩa tũrathi mufira ri we pick our best athletes footballers rĩa tũrathi ihenya ta ũkũrathiĩte Oregon ri turoete aria moe gutengera fiu no wakinya siasa tukauga jiraga andu ithu tugaga bora kiongozi no aria ngimoga kiongozi bora wathiĩte ru urere Senate in fact bora kiongozi kana kiongozi bora nyumba itu mega ithu tugaga bora kiongozi uria turi thura no aria marora makauga kiongozi bo ugithi urore andu aria marora makauga sisi tunataka kiongozi bora no guo kagwitu tuga bora kiongozi uria turi thura tondu hakoragwo hena andu marugamite mena capacity mundu ngihota guthie gucira niguo ngwirire turathiaga mundu agoka committee uhoro wa industrialization ithu aria angi magioka and you know even if I'm a minister TV tugaga mbeca igayagirwo bunge ona ingithie ng'onyi ugo njuge atiri na ici ni igithie na ikuru hage
mundu wa Naikuru guthi gucirwira ciakinya bunge no igucenjio koguo ona the same case about Senate or wa resource allocation na there's something a point I wanted to support Wambui or wa bunge na Zaka ungigoka unjire ati wira uria munene mundurite muno ni wa CDF wagire kuinuka because this is a statutory allocation and constitutional allocation ici ni mbeca ni ngima na rigo ndamwirire uneagwo iha metha-ini ndungira andu no wikutagia ngima ureherwo metha-ini wagirwo kwira andu atiri niki kingi uthire kumethera tondu ici ni uhetwo you know you lobby for resources other than the CDF mbeca ikikayo for projects cia bara uge ndirarehire mbeca cigana cia project cigana ndirathire ndiratindika ndirarehe mai maigana ona ndirathire kuria turakeirwo tondu he grants hena gucia macukuru ndiratindikire cirakwo cigana ona ndirathire he factory ito ya kahua ndirathi kwa ministry ya agriculture ndiratindika turaheherwo mitambo ino no gwako njira ndirakire wabici ya cifu na CDF ndirakire laboratory no coke utari atiriri the allocation ya CDF eho kinya watho inokerwo atiriri 20% ithie kina 20% ithie kina 20% kogo wikaga wira waku ri as Zach said waziri hedeke mo ongogikua that work and do hedeke mo ni ndenda tucoke hau no ni ndenda tuthie haria Nithi Bridge kuria utongoria wa mwena ucio muno makiria aria mahusikite na maundu megie security mwena ucio me hau at the scene of crime kana accident scene na niho mari ndenda tuthie mwandiki witu Boni wa thuku mwena ucio reke tuthikiririe. First, we give condolences to the families who have lost their people in this accident. The accident occurred yesterday at around 6:30 in the evening. The modern coast. I'm Inspector Philip Ekakoro, the base commander, Chuka. First, I start by giving our condolences to those who have lost their family members in this accident. The accident occurred yesterday at around 6:30 in the evening. The modern bus coach was coming from Meru, heading towards Mombasa. And when it reached at this bridge, the Nithi Bridge, there was a vehicle coming from the opposite direction, that is from Chuka heading to Meru. A vehicle registration number KBT 331T, a Nissan X-Ray, a driver only. This bus hit this X-Trail and lost control. Then it hit the wall guarding the bridge. The impact was so great such that it hit again the guardrail and it flew into the river, into River Nithi. As a result of that, 24 people died on the spot. We took 17 bodies to Chogoria Mission Hospital and 7 at Chuka. And most of the survivors were taken to Chuka Referral Hospital for treatment. As they were undergoing treatment, out of the 13 of them were taken there. 6 lost their life while undergoing treatment. So in total, here yesterday, we lost 33 people in this accident. As per now, we are processing how to get the vehicle, the bus out of the valley.
and to identify those people who have lost their lives. That is it, sir. Niguo gukihana kuria Nithi Bridge ni njui Boni akorwo etari wega biu ni tuko tukianiria nake agituhe njira imwe kwemwe uria kwana ngatwikiria soke kaida taikonene. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kamoche duhe kaheke na nini ndina magazi maku ingura igongona. Wonderful. Muriega jetagwo Peter Gichoke, chairman Top Care. Omothe twina gikeno tukiruguria mugundo uyu mweru guku Joska. Oh yes, maundu guku Top Care mathite na mbere na kwagira tondu mugundo uyu tuguthondekeire wega. Neighbor ne waya makinyire tene. Mae gukuri nibo vitimare eno naguo thogora guku gwa Top Care rate. Gutinangia dinyagia 595,000 only. Waruta ngirigana rimwe tu ugetekerio gwaka hau. Office cito cierwa town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uranengera yake ndwakie TV rienda kuona mohoro. Ui Ngai, riu mami ndaramenya Prithi akobirie mugambo wake na akiaria na Richard. Niki giatuma Prita ima na ihenya uguo? Riu ni amenya muthe ni kurehingo. Ona korwo ni aramenya kurehingo muthe, hatire na bata tondu we ndarehinga. Ngatho nyingi muno Kimuri gaikiria na guku tutigagwo turi oni muno oro cio wa gukorwo andu aria turatwara bunge naguo no ureyumiria na ni urathie we andu makiuragio please mundu uria uratwara bunge reke mundu ucio korwo ni ukurehera indo kuma bunge yo turona uria maundu maria marekeka kuria kungi no inyue kwanyu ithuĩ Mount Kenya hatire kindu giukaga niki tondu aria twatwarire kuu mathia kwirorera ni ta mundu twaritwo Nairobi ria mbere akona matawa akona ngari akona kiria kingi niguo ndocio matwarwo bunge akatwa time star mako mahana na ni still no gwenda muno twaririria ati inyue muraingira kahinda karia nginya IMF na aria angi marauga gukomba guku kwanyu subsidies ici cianyu we are subsidizing things makauga ona maguta IMF ni raugire riu uhoro mureka wa subsidies no nginagio thire mwendie maguta mbeca iria ciagiriire andu maigue ruo rwamo no subsidies ici ni gukinya handu cikapo riu
miha twiha jambawira thekio twena Wambui Eda na Lawrence Karanja na Zack Kenothia na juno tuliuria on hari aikorwo no kugea na miario debate tu andu no makugana cia county cia MCA ithuĩ na ithuĩ tubatie gukorwo tukirora maundu mariko Wambui kwaratuka andu magithie guthurana ri he maundu matatu onathi riu inyuĩ mũkĩrũgama inyuĩ njengane ta rĩrĩ Jesu ri ambanĩirio na kĩ na iciere so Jesu ara represent integrity no mwena ũyũ ri aibanĩirio na mũici thieves na mwena ũyũ ũngĩ ambanĩirio na ahenania koguo ngĩtara ĩyo nĩ mĩtharaba ĩtatũ rĩu atĩ Wambui andũ magĩũka gũgũikĩria kura kana Kenothia kana Karanja rĩ atĩ mathuraga kĩrĩa o marĩ atĩ ũyũ nĩ mũici witũ reka itũmũthũ ũyũ nĩ mũici witũ ũyũ nĩ mũndũ wa rũgiti ũyũ nĩ mũndũ mwega koguo tũkoiga atĩ mũingĩ naguo rĩ ũgĩaga atongoria ega o tao kana oru o tao na atĩ mũingĩ ndũ deserve andũ ega Wambui ukuga atĩ hau ndiuko hau rĩ hau nĩ haritũ no nĩma nĩ wonaga ta rĩu niĩ nĩ ndĩrarũgama na njamba kũrĩa kabete na mbia mena mbeca cio na ũrĩa mareka rĩ na kũrĩa kũngĩ ũrĩa gũthiaga rĩ andũ marũgamaga ite ici cia mũmbunge nĩ ũndũ wa mbeca icio cia CDF tondũ nĩ marona opportunity ya gwĩthondekera mbeca nyingĩ makĩria na makoya 80% mbeca ici rĩ ciumaga gwĩ thirikari nene thirikari yarogota revenue o mwaka rĩ 2.5% of mbeca iria marogota ciothe rĩ nĩcio macokagĩria CDF na ngaf kiti makagayania by the number of counties and the number of constituencies kuo nĩ kũmaanisha o constituency yonaga mbeca ciothe ciona mbeca ciganaine na mbeca ici nĩ nyingĩ tondũ kĩarĩ horo wa milioni 140 mwaka rĩ icio nĩ mbeca nyingĩ mũndũ nĩ ekũhota gwĩkaga project kamwe twĩrĩ ethe njĩra cia kwĩiyĩra mbeca ici ta rĩu rĩ thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo kabete rĩ nĩ gũthomithia ciana andũ othe nĩ maranegena niĩ mbaca rĩrĩa ndĩrona ndĩranjigana that is at the grassroots level tondu again no agire kuririkana ati mbeca ici ri ciukaga ku address thina poverty haria at the grassroots level no mũmbunge no ne hinya kuoya mbeca ici nyingi kana the allocated share aheane ciothe basari tondu ni kuhota gu trace mbeca icio ingikuhe ngirigana na muthuri igana na muthuri igana na muthuri igana icio ni 400 auditor general oka kurora mabuku ni ekuona we ni igana na namba yaku hiyo ne gukuhota gu trace no tumiyako tuingi na tondu tuingi twina a lot of cash flow kiria in and out debit and crediting ne ukuhota kuhithania no siphon mbeca nikio thiaga constituency ukana ni ndirakire kina taru haria King'ero hena police cafeteria yori yakirwo na mbeca iria ciandikitwo iratathi-inĩ warora ni urona clearly eno ti ndiraima mbeca ici no na auditor general okari cafeteria ni mukawa mukawa kwa borithi yes canteen rather auditor general okai etia maratathio maria ari neyo rika ni maratathi ma ku fake kana niki ni ekuona nare ni mahota gu siphon mbeca rithiti ciho no mbeca ici ri ngĩthiĩ ũguo nĩ ndĩrera andũ atĩrĩ ka tũtangĩkĩra mbeca ici ciothe gĩthomo-inĩ tũthomithie ciana sufficiently tũcoke tũrore iwanda iria ciothe ci Kabete na ciĩ thĩinĩ wa Kiambu tũmete dina tũmerere hei mbeca o mũndũ okorwo no mũhote CSR njĩraga andũ kĩwanda kĩnene mũno kĩrĩa gĩthondekagĩra kambuni ici cia telecommunication mabooster gĩikarĩte harĩa gĩtaru gwitũ kinene muno gitagwa Adrian Technology no ni ukuona matirakorhota kuingirana na society tondu na atongoria matiramaima na thutha if you want to harness or rather ciothe hamwe ni mukuhota kuona mbeca muhota gu supplement basari no mwinayo when you teach people these things andu monaga tari githungu kiingi kana tari maundu matangikika as opposed to mundu guka kwire bangaraini okay no to mabangaraini wa boya andu acio tondu tari ugu kwina ngaragu na ni urona ona muture urakigite 200 undu ngitwageru ni kuyuria niti mutu uhaicaga hindi ya githurano niki tondu niguo huthikaga gwika campaign
ndungithiumire na nima it is the truth of the matter and there's nothing we can do about it. Ando ni ahotu mutu wina goro ando ni marakwira atiri ona ando maragikinyita handu makiga we to tuguthuro thi ukariere heci tuturiage because that is what has been happening. No ando nimetekirite na ndimeraga atiri kiria gioka we oya no urie ni ndirio munyinyi no kwiyaka ndire yaka nditima no ndina capacity ndiri forensic audit na maundu maingi wikwo changes within a year. Kambuni ya pipeline ya mekire profit more than had been expected na kihota ginya kuriha national exchequer 1 billion in dividends. That is just one parastatal. Emwe out of the many that we have. Atenera thodeka besa na profit in excess ikariha ginya thirikari. If we were to look into this, tuge parastatal isi ciothe twina cio ri tariu ire thondekaga iria na ke ne nyingi by the way even railways now is starting to make profit. Mugirora parastatal isi ciothe ri na all these government companies cihote kurugamirirwo wega sigimare sigie profit sikuhota ginya go finance thirikari. Riria thirikari ina mbeca njiganu kana ira make enough income na iga collect enough tax tutigavatara kuhoya mbeca in excess uria tuhoyaga. What is happening is that tura run down institutions itu tugacoka tukahoya tukananga na nikyo ndira support uhoro wa kiria wa debate ati twariririe uhoro wa corruption. Every scandal mundu wothe ugwetetwo scandal aige what kana nia twikire cleared kana why were they mentioned in that. Mundu wothe owe akoretwo akiandikwo gatheti-ini na ni aroka gukuhoya giti. Mundu wothe wanarugamio igoti-ini ni wici wa mbeca cia mwingi kana ona gwikuirwo tondu muri 10 ri we wa suspect we ikaniki mutigathure andu acio because people have a habit. Mundu agoka agethaithanire urona uria turathaithana kuria uhoyo kura uinamagirira andu ukimathaitha oi mathurai wathuro wathi kuria ukambatiria andu gicicio ugekira thimu mute ukaria kuria bunge wathire kambuni ici na ungumania wao moka kuria makamuriha na nguga na matondu nima. These MPs have been covering for these institutions. I see all the wonaga ati mundu ni aherio giti-ini ni athi bunge ndanekwo ndu ni weto ucokie maciuria bunge-ini ni wathi uguo riu aingi turamona makirugama ona gukire na mutumia ni ndamakire muno kuona akirugama ni kuru mundu airite mbeca bilioni cia mbeca na ndathire igoti ni gutiri undu twerirwo. Do not vote for such people. Tondu andu aya ri nikyo kwiragwo atiri na andu ni manjiraga riu weri we twaguthurwo guthi bunge ohane acio angi. Why? Because that culture does not leave parliament. Na kindu kimwe kiuru ri githukagia riu wathi kuria ri ukwira we ni wakai woka na miaki yaku ni tugukunira gukuguthiaga. What if tukire ithuothe muthenya mwe tuge atiri nitucenjie andu aya othe tugerie kugia na a new crop of leaders. Andu ma demonstrated ability by way of life kwaria mitugo na reputation iria menayo nigetha moka gukuri mabia fresh tuone. That is what uria ekire this Tanzanian president who died Magufuli okire age clean up a system that was rotten, something that did not look like it could be turned around. Okire ona kuingira andu trips ya naja no muhaka tweime Zach. If we end up in the same parliament ndwagirwo ni kurugira opportunity ati twathija rehe besa tuthija tuka yeah, we have to sacrifice such things. No muhaka to sacrifice comfort na tuge institution isi sio the parastatal iria sira make besa ni how much are they making, how can we push them to make even more profit to finance government's expenditure nigetha tutige uhoro wa kuhoya. Lastly, uhoro wa economy na kuhoya, it's true the debt has ballooned ni thiete iguru makiria na diko make excuse juge ati mafururi maya mage mothe niguo mahana, but there is a crisis in the world today na digwiciria kwina thirikari rahota we finance 100%. Na in fact most economies ni ciremereirwo ona kuriha mathiri maya menamo na where we are at subsidies ni njega tondu tari una ndamwira haha na ni njiguagira munene wa bururi thari mwe tondu ari ni kwagia na situation haria mutu ni wa haisa na duramenya uria gwika ni hindi ya githurano koguo your opponents marahuthira mutu kuhaisa
gukuhura something that it has become a political agenda. Nada ndũngĩthaka na nda nĩ ĩtũmaga ũkona nginya andũ bũrũri ũgĩthira. Subsidy nĩ njega tondũ nĩ ũkũhe andũ relief. It may not be sustainable na no mũhaka tũmenye ũrĩa twĩka, but for the time being nĩ tũrabatara relief. So kũhe andũ subsidy ya fertilizer nĩ ũkũ empower arĩmi tondũ marĩ ona challenges nyingĩ mahote kũrĩma. Maguta nĩ ũkũteithĩrĩria andũ tondũ already nĩ marahinyĩrĩrĩka na school fees na maũndũ maingĩ. At least when something goes down, you create an environment where people have a bearable, the living conditions are bearable. So it is a good thing. It is not good for the Bretwood institutions because for them, medaga ũhoro wa kuriha, generate money, borrow, pay, give and take. But for me, I would say that the government nigeretie uhoro wa subsidy kwa njia ya maguta tondu tugira at the pump station tugira ya maguta ciringi 200. As of now, it is at least bearable. What can we do, however, to ensure that we increase our income nigetha tuhote ku meet expenditure? Niguo ndirakwira ni to invest in manufacturing, ni to invest in agriculture, na moikia wakura no wikire ko invest he mutongoria mwega. The only investment a voter is making is a good leader. Na this good leader ni guthi ko invest in the things that I'm saying. Na kedie kwa kwanyu kavete kedie gwitu kavete he handu twehirie mutongoria uria oetwo MP ku agetwo ni uria urakavara agetana ni hau hena bara yumite Gitaru bypass igathi nginya Rwaka. Bara yo ri irokire after andu ma developete migunda yao. Mundu ni akire broti ciake, mundu na biashara ciake igiuka. Musana atanambia gwaka bara yo ni etire micemanio akiuga kai aria meguku mena migunda nigetha one murore plan ya mugunda uyu, number 2 you raise any concerns mugiko mwina cio. Bara yo kiambia gwakwo ato aikari area yothe kuma Gitaru nginya Wangigi na guthii uguo nginya Karura nio maimagira guka gwika. But kwena lobbying ikagwo ni mutongoria, kwena lobbying we utangihota gwika we muikia kura, kwena lobbying tu no mubunge wanyu angicoka bunge gasai mutana kabareno ni to review tumenye horo wa exit. Kwena itura ritagwo Rukobi no na ndahurire governor Nyoro na ngimwira riu governor ri haha ri Rukobi is a heavy settlement area nikira area ya bana kwena andu ingi muno. Rukobi gutire na exit na hare hatigarite ri ni handu temporary. Biashara cia hau already ni manjitie kuhinga tondu ari ni bara iguru, andu me iguru me kuria inyue me guku na gutire na bara ya kuingira kana ya kuma. Wacoka uri uguthi nginya kuria Kingero ucoke tondu rathimukira ucio ungi anyita kana uracoka uguo. So it has become very hectic for the people. In fact, ona kwena andu maranjirite Rukobi no exit no vote, tutiguthurana nginya twikiriro exit. O mane atiriri njire andu hatire exit igikirwo hau riu musaina ni athire tondu musaina ni nukire ni gwite no ni nginya MP wanyu ni atirwo na MP wanyu ndanoka auma busy kidogo ni akunyitaniite kidogo ndanacoka bunge kurugamia bara. It's a heavy, it's a capital intensive investment. Thirikari no muhaka irikie bara, no muhaka ikwate yakwo. So as we stand, Rukobi na exit, representation, yes. It will take the next county government more nigetha to review fareo, which is very unfortunate tondu mutongoria mwega mubunge wa Kavete angiagirwo gukorwo hau andu riria moire mathigi agirwo ni gukorwo hau mbere kuga bara no ri mutigwaka na ithu ni twikite uguo. Bara yanjia gwakwo ri twaroraga ndereva acio mathia na marori mau tukona gutire andu agukumandikitwo wira ni musaina uyu tukiuga no muhaka mweke atia mwandike even if it is 10%. Mabia gwaka ri in the agreement kwena kuria magiru ni ku dump tiri mabirie ku dump tiri ucio cukuru-ini Kingero approved school uguo ugakora handu haititwo tiri muingi tugithi tukimoria atiri muraita tiri iwanja-ini cia cukuru niki na ni muragiria ciana ithake magikua tiri magicokia riu ri kwaria honestly ri ni ndire na giti ni wira ndutaga no ni at the end of the day ni ndira have gutetera andu aingi tondu ni ndi na mugambo twina andu angi aria matari athure. It is time to consider
mundu ungihota ku represent andu na mundu wina karaje ndikano igwo horo yo yes na turia tiriri o hau inyo na inyo no mwetereirwo muke riu no ndire uria andu megwitwo Bretton Woods maraugire marahanie maundu mao marauga mutinge subsidize indo ici cianyu o muthenya no nginyanagia riu nginyanagia na haha mucario ndungi yet tutware andu maretwo maranirie andu matoe nginya Bretton Woods ni yao. The question ni wabi ali horo wa fareo di kane ya Ken hakane ya kura kone ya Ken hali it's a very simple yale kaundu kahuthu muno ona andu matiairwo kwandamana mubunge agirirwo athi a sermon minister wa fara orio niki athie bunge orio niki kiagirwo fara ikoro ina exit na bunge ithuthurie uhoro ucio kamite ya fara na ikiri kiandike report yuge fareo ikiro exit na ikugo guo igika appropriation ya besha kuo besha cikoro ciki appropriate cia wiro ucio ucio niyo yetagwo representation at issues iria irarise ukamenya kuria iratwaro riu atinda ukiandamana hau ukiandamanira kiria mucaina ndegutaithia toro mucaina ahirwo design ya fara na akirwo ara implement uria ihana no mwakinya thiri ni guthia ukagia na changes ici andora magirwo gukoro magicika ni mubunge nikyo ndakwira wigo ndakwira nigo kuringana riu mwagikorwo mubunge ni ndio ikane gwa nyine hota ndangihota kuria kiuria kiuri ndangihota gusamoni kindu gusamoni ministry how ni hothinori no ari horo wa Bretton Woods na maundu macio maroka wabere tuge the IMF na the rest ni mokaga na requirements ciao no muririkane tu kifakioka aignorie all the requirements akirora uria economy itu igitwarithio ndungiuka unjire tari uguo mutu no agia goro unjire digo subsidize no ngithie mabũrũri mao the most of them has a social protection koguo hari maundu mekaga kukinya gwa thungu ati mono ria economy rathie maga cushion andu wao riu na ithu tutingiuga ati tukurekereria andu itu tondu ati Bretton institution ciauga twikio no kira tukubatara ni korora atiriri ni agriculture as you have said girigasha itu ri bebe citu bebe igire goro ni kithaici tondu ni ku import tura import solution here a local solution go handle a solution here to come industrialization kira gioka covid hena mwisho chitagwo PPE by the time covid ya okire ni ku import to import agaciothe along the way ni warikana kinya skies ikihigwo kwa tutingia import le kinya mask within 2 months andu a Kenya turathondekete mask na PPEs sufficient koguo ri twajie kunine my solution ino twajie guthiga kurora na nja where is the solution turore thiini witu ri irio ni ciagia goro what is the solution ni imwe kurora uhoro wa agriculture ni ate tungika tu support farmers itu ni ate tungika kundu kumwe kuria twira migunda minene twajie go support urimi kijani na undu ria muhuthu ni go support and private sector tondu some of those things it's through what we call the PPP public private partnership twethe ni amego tutaithiriria nigo tukorwo twina indo cia kuigana tume hau maundu ma mai the same case irrigation and the rest once we crack that twarora uhoro ucio tukorwo tucoke twaje korora riri some of the alternative crops tutie korora muno ati no nginya tuhande bebe twaje korora which are the other alternatives turakora tukira andu na tugwa zak nimekite ugo muno avocados ona gwitu na ikuru twajire kwa kada avocado 1 acre ya avocado iko na kindu mite 200 from those 200 mitiyo egikora it will give you enough money ci ogota kugura mutu but at the same time we cannot allow ourselves to be at the mercy ya mabũrũri maria mangi tondu wa ongiuga indo kindu giothe ne kugura na nikio na food security bũrũri wothe ungienda thirikari yaku igarurwo ni andu mahute mekumira mafiu makuingate na makuingate na iruke maguru koguo ona riria president araugire sha mutu uyu ni ugithi twikire unmanageable reke tu supplement twike subsidy na tondu iyo irari ihuthirwo ta tool ni andu angire ni karuga hihi tutinge subsidize no riri nwire mundu koguo kabando itu maumie
niguo mihuthire ta tool ya campaign kugo maundu macio ni magirwo gukorwo makiroro the other issues taru ni kiru ita rad tenure system na rad tenure system ni ta kugo horo wake migunda kwe migunda twina migunda taru I would say migunda na Ikuru migunda minene muno wathi na Ikuru akora andu acio matirina ki na title deed riu na mundu uyu arimaga ena guoya kono ginya tucoke tuhenjie horo wake ita rad tenure system tuhakikishe ati mundu witu wothe ri ena title na niguo turageria kuga na Ikuru andu othe maheo title niki mundu agiheo title akorwo ni arenda gukomba 20,000 niwe hota gwikoremi ni ekuhota no ri mundu uyu aturana mugunda ndari karatathi ona kamwe kuo mundu ucio ona angienda guthi gwa thathaiti kana gwa cooperative ndari handu angikombithio mbeca cia kuhota kuruta wira kuo nitugubatara quite a number of reforms ni uragwa rakura rad tenure system horo wa ko manage girigasha itu horo wa guteithiriria aremi. Number 3, we invest in technology ni ki urimi wa kiriu ndirathoma ka bururi gaka getagwo Ukraine karatuika niko kaheaga hakuhi irio the yothe wathi Ukraine umenye maklimaga na mieri 6 to mieri 6 ko na heho but ni marahota go support the yothe niki ugithie mekete highly mechanized and high technology riu ithue turoraga tigarire gukaura wahanda ukoya ruthario ngaire kembure yure kinyandebe ciakwa cigekate igakura but that is iyo ni nyama ya tene nitukinyite tugakira stage iyo tukagia na hakiri nyingi kuko no kinya twaje korwa technology ni variety ri kutukuhanda ni atia tugwika irrigation schemes tugushika atia haha tutulite tuhandite bebe wiru handu kacoke kuhanda bebe haha handa mboco within 3 months besha chiniko ko ciakura ikie wedi kuko ni tukufata ko tukena solutions na these solutions ate you know there is no a single solution for a place solution area ya Murang'a tio ina Ikuru area ina Ikuru tio itrukana na nikiwonire ko kiruta agriculture is devolved ya twaliro county niguo tukoro to specific na target na gerekia tucoke to increase budget ya agriculture henya mwitagwo Maputo declaration ya horo wa agriculture yaugire ati thirikari ciothe cia the yothe ige committee ati they go increase allocation ya agriculture to 20%. No ugirora nini ni muno even in our country ikinyetie 10%. Ukora 5 6 7 not ugi commit budget to 20% into agriculture thina wa irio ne wathira nado mahuna matikota kwetha indo icio ingi they will be able but the first the need ya mundu ona kabathie njaga no akoe muhunu koguo no kinya twambie to address that issue na ni wetagwo food security na food security kuga atia tukorwo na available and affordable food wa irio ironeka na mundu yahota kugura twarikia gwika uguo maya magi tuguthituma tumasotete out haya tuikerie kidogo Zaka tuicoka ni gwenda kuria mugwika atia taru riria bururi uyu na muno bururi ngari horo wa bururi ndari bururi wa Gikuyu riria gwakinyire handu ukioneka miti nitemirwo muno andu no go na makara wangari wa Maathai agioka na njira nene muno akiuga ni tuhanda imiti bururi uyu wa Gikuyu right now ngethie nginya Google Maps kana wambate uria tuthia ringi na ndege iguru ukora Central Province a very green no kuria kurigiceirie ni kundu kumu muno ni twahotire kuhanda miti tiona mundu ina ga 50 by 80 gake ni aracaria handu angithecereria muti tucokia atia idea ya gukorwo ati hau hakunja handa mbembe ona ngoro ni inya handa thukuma ona ngoro ucihandira ikonia handa kiria kingi ona ngoro kuhandira hau guthecereria munya mahua iyo handa indo ici ingi na no inyu mungithondeka policies icio inyu murathie bunge icio nicio ciuriria tukurania jambo yana onige Zak no tukumuria akiaririe irika riake ndirio na guko ngenda-ini mandikite muno amwe makirumana aria angi makiuga uria mekuga riu ri twamera atiriri akorwo na gathire ka mundu ucio umurihie tondu ni thiku 12 cia tigara ugaikia kura no horo ucio thire
Uzaki nawe tondu ningikuna metambo-ini to gukerire rika riaku na kumero gie policies ta kure magathitwo no wandikire kirumana ugiciria no rehitha ringi ucoke uthitwo ni mundu to ringi no amusapotaga akigwa njo no kumariria no horo wikiriri jenga debate dikore niki giki kirero gitikwariririo na niki giki agire ukorwo gikiaririo na nikikwira andu ate gutiri ciama na moriro igwikika urio haria turiri kutu kwa na covid niki gikuo kuna bare no rathi na be ya Ukraine na kuna monkeypox by the way monkeypox ira tukera uma lodging igwi Sia kila mede kado. Jenga tope tukile. Nyumba chiage. Watu gade kuate iko bet. Tinkiria tusoke kaida atari kunene. Monkeypox ni muhara wa ndugu. We will get money for Kenyans back. David Mwaure wa Ihiga wa Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi? Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Na Professor George Luchiri wa Jakoya wa The Roots Party. Thĩinĩ wa gĩtama gĩa kũingĩra State House nĩ ndereti ya kĩhĩtahĩtano gĩa president tarĩki 26 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ mĩtambo-inĩ yothe hakuhĩ nawe. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mom, kani ni saa ngapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanadhaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Ndiye akwira wega, direnda maundu maku na direnda kwaria nawe. Please. No nikeria. Niki. Urakigunyanira. Kanya mugaka karahe mai oharia mumera uri. Ugakora kwina uniformity. Hau kabere wakoraga ni na kuma wahika ne kwihinga gwaku kwa mbere. Ona preacher ne kwihinga gwake kwa mbere.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inoro TV. Tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rũrũ kanitha wa PCA Kĩambororo Gĩthũngũri nĩ ũkoretwo ũgĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata kũrĩa makoretwo makĩranĩra kũnyita itemi harĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa rungu rwa kanitha ũyũ mĩbango ya gĩthomo, mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo makĩrora maũndũ matiganĩte ma wĩtĩkia mwena ũcio cigũkorwo cigĩkĩrĩrwo mũno. Reke tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro mũthuri T Charles Gĩkunga wa Kariũki tũigue nakuo kũu kũrathiĩ atĩa. Nĩ mĩaka 100 kuma rĩrĩa amishonari ya mbere maingĩrire itũra-inĩ rĩa Kĩambororo Gĩthũngũri na kwanjĩrĩria kanitha wa Presbyterio. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 100 ĩhĩtũkĩte kuma rĩrĩa ũhoro wa Ngai wakinyire gũkũ Kĩambororo ũgĩũka in a form of cukuru na kanitha ciokire ci hamwe. Gwakĩrĩ hĩndĩ ĩyo twakĩhumbaga macuka na rĩu twĩhumbaga matonyo na ciana citũ igathakara na gũkĩgĩa na mwandĩko wa kwandĩkaga rĩu twaragia na marũa. Mĩaka-inĩ ĩyo yothe thengia ya gũkũria wĩtĩkia na kuongerera arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ mareganĩra maũndũ maingĩ mekĩtwo. Tukagĩa na Kĩambororo secondary yumĩte gwĩ Kĩambororo primary, tukagĩa na Jono primary ĩrĩa yagaire cukuru ĩno hakuhĩ nuthu, ona tũkĩgaĩra cukuru itũ ya Kĩndĩga ciana rĩrĩa yahingũrirwo 1997, tukagaĩra cukuru itũ ya Rĩamũte ciana ĩrĩa nayo yambĩrĩirie 1989. Cukuru icio ciothe cia fechire ciana kuma Kĩambororo. Koguo nĩ tũkenete nĩ wariĩ wa gĩthomo ũrĩa ũtambũrũkĩte. Tũhingũrĩte kanitha witũ wa Kĩburithombĩ 2 ũrĩa wĩ about 4 kilometers from here. Na again kanitha witũ no ũhete membership kanitha wa Kĩmeria na kanitha wa Mĩiri arĩa arĩ offshoots cia kanitha ũyũ. Etĩkia nĩ mayoimĩte makanitha mangĩ magoka kanitha ũyũ witũ wa PCA na tũkaigua tũkĩgoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kũringana na moderator ũrĩa ũrũgamĩrĩire parish ĩno marĩ na kĩoneki makĩria gĩa gũcenjia na kũnyita itemi harĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa arĩ kĩoneki gĩa kanitha ũyũ. Twanjĩrĩrie tũrũgu twaingĩ mĩaka 100 rĩu twanjĩrĩrie na mĩciĩ itũ wone mũciĩ wanyu nĩ mũhunjĩrie wega na andũ nĩ mamenya ũhoro wa Ngai wega. Kuma hau ũthiĩ kĩ neighbors maunjĩrwo ũhoro na maunjĩrwo ũhoro wega manyita ũhoro wega. Kuma rĩu no tũthiĩ bũrũri wothe gũkũ itũmena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tondũ kwa rĩu twĩna thibitarĩ na course icio no marathoma icio za fashion and design na IT no marathoma. Koguo rĩu kanitha witũ nĩ wĩkarĩte wega ta ũrĩa twareterwe kanitha ũyũ nĩ andũ mendete gĩthomo, thibitarĩ na ningĩ kanitha. Koguo rĩu Kĩambororo nĩ amenyerere wega. Gũkũ gwitũ gũtikoragwo na crime ĩrĩa yakoragwo kuo mĩaka ya tene. O ũrĩa andũ marathiĩ magĩthomaga kanitha-inĩ makĩhunjagĩrio noguo marathiĩ makĩgarũrũkaga. Nĩ ũkũngũĩri gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere itĩna-inĩ rĩa mweri ũmwe kanitha ũyũ ũkĩonia mũingĩ na gũtarĩria mawĩko marĩa mega mekĩte. Ũtungata-inĩ wa bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũkũria wa wĩtĩkia nĩ ũkũngũĩirwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wa PCA Kĩambororo gũkũ magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩambororo Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga na mamwe ma marĩtwa marĩa ngwĩciria magũkorwo magĩcenjio nĩ kũu gwĩtagwo Kĩambororo. Ndikana nĩ Bororo yarĩ nyingĩ mũno kana atĩa gwathire. Ngwĩciria nĩ kahinda marĩtwa Gĩkũyũ-inĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ magĩcenjagio ka Mahũha, ka Njuko, ka Mĩrũri. Tũgĩthiĩ na mbere na Ituramĩro. Kwa mũndũ ũgwĩtwo Zak na ithe Kahuno. Ithe Kahuno. Ena ciugo nyingĩ. Twĩna Eda Wambui na ningĩ Lawrence Karanja na ningĩ Zak Kĩnothia na ningĩ Kĩnothia no gũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mainie na mbeũ njĩthĩ onayo twĩna Njenga tũmeroragĩra haha thĩinĩ wa ng'enda na nĩ andĩki mandĩkaga wega mũno
korwo nĩ ciana no gũcoka ũcoke ka profile o hani ũkamaka mũno ũgacokia thimũ nja harĩ horo wĩgiĩ maũndũ macio atĩ rĩu nĩ gĩathira toguo atwĩra inyuĩ mũkarĩkia kambeni wauga mweri 3 mweri 3 wauga nĩ Saturday koguo mweri 3 koguo thikũ igĩrĩ 7th and 8th 48 hours before election no campaign should be conducted. No campaign koguo ũndũ mwega nĩ mũndũ kũmenya no agakorwo agĩthura koguo tũroreke ĩtondũ debate ĩno ndingĩkwĩra andũ ũhoro wa ma tondũ kwĩna andũ mareciria atĩrĩrĩ tondũ ti mũgĩkũyũ ũgoka rĩu thani igakorwo irĩ inya rĩu nĩ kwega ndũrĩ nacio iria itarĩ ciakorwo cia mothamaki rĩ ciĩkore ĩkũrikae maũndũ ona matigarũrũkaga tũbatie gũkorwo atĩ na ona ta ithuĩ mwena ũrĩa twĩnaguo na njenga-rĩ tũtindĩkĩrĩrie kĩ thikũ icio ciatiga nĩ marutĩte wĩra reke tuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno gũcokia ngatho kũrĩ Kimuri nĩ wega gũcokia ngatho kũrĩ Kĩng'ang'a na Kera mũtingĩra mũtirutĩte na tondũ mũrĩ mũkoragwo haha na ũtukũ cira ũyũ mawambĩ na professor cira ũyũ mawambĩrĩirie tene wakiuga gĩtagwo capacity mũkoretwo mũkiuga ũguo interestingly mũtĩgaga ũguo 2017 mũtĩgaga ũguo 2013 mũtĩgaga ũguo 2007 na mũtĩgaga ũguo 02 to mũrarĩ ũkuo tondũ circumstances icio ticio twĩ nacio tũraigire atĩrĩrĩ 2002 ona tũngĩathurire ũguo tũkugaga mĩgoce twarĩ na mũthamaki mũgĩkũyũ ũkũrehe bara ĩtuĩkanĩtie kuma Kikuyu ĩkagera Kabete kwao ĩgakinya Rwaka kũu nĩ icio nĩ constituency ithatũ Kikuyu Kabete and Kiambaa ĩgakinya kũu ona hatarĩ mũmbunge ũrabatara kũruta wĩra ũcio tondũ kwĩna mũthamaki wanyu tũkoiga atĩrĩrĩ kwĩna damu cia kũhe Thĩka maĩ na kũ-supplement Ndaka-inĩ Nairobi ciroka igakwo ĩmwe gakwo Gatũndũ North ĩyo ĩngĩ ya gũteithia andũ a Naikuru ĩkambĩrĩria nĩ gakwo ĩtagwo Thwake yani kwĩna ĩngĩ ĩrakwo na haheretwo Thiba damu cingĩcokanĩrĩrio ciothe irehe bilioni 100 tondũ he wanyu ona mbunge na mũthurĩte maremwo nĩ gũthiĩ gwĩtia budget committees na cigae kwĩna andũ mangĩka ũguo kwĩna minister mũgĩkũyũ ũngĩrwo gũtirĩ na exit itũra rĩu agweta ona MP atathiĩte atũmane engineer ĩke redesigning ĩkĩrwo tondũ hena mũthamaki no rĩu rĩ gĩkũi-inĩ kwĩna mbu na gũgũcokia harĩa koretwo ngĩra andũ akĩguma atĩrĩrĩ na nĩ mũgeithie nĩ mwarimũ wakwa wĩtagwo DK harĩa Kanyore 1992 Matiba ahotwo nĩ Moi oire thirikari Matiba agĩtigwo na Mugambo as the official opposition leader koguo nĩ aragia cia nyũmba ĩtiganaga kahũa gatigathũkio macani matikahutio detention without trial itigekwo aneka itu matige gwĩtwo marĩtwo nĩ aragia 97 tũgĩthiĩ riko tũgĩtie gĩtĩ gĩa president kũgerera Mwai wa Kibaki gĩkĩũra gĩkĩnengerwo Moi akĩoya thirikari yo rĩngĩ tũgĩtigĩrwo na Mugambo official opposition leader wetagwo Mwai Kibaki 2002 nginya rĩu tũraria mĩaka 20 tũkĩnengerwo keki na ngogoyo ngorono twahiha ngorono 20 years no tũkarigana no mĩaka 10 ĩyo yarĩ thutha ya 20 twarĩ na Mugambo Kikuyu people na Kikuyu people ndienda mũndũ raiga Kikuyu people tondũ nĩ mahĩtia nĩ Gĩkũyũ people Gĩkũyũ people makoretwo mena mũgwĩ rĩrĩa maga Kanyoni na rĩrĩa manyitire Kanyoni mũgwĩ ndwathire haraihu tondũ 02 opposition leader etagwo atĩa Uhuru Kenyatta etagwo Uhuru Kenyatta agĩkiuga rĩu nĩ mwanake ende kũhũra ithe nĩ mũthuri 02 05 07 mũthamaki wa bũrũri Kibaki ndarĩ na opposition ndagambagĩrĩrwo tondũ nyũmba Mugambo na ũthamaki ciarĩ nyũmba mũgwĩ na Kanyoni twarĩ nacio gũgũtirĩ mbara 2013 kanegene karĩa kararĩho gatũmire ithe wange na nginya ahĩnje mũngĩrora mbica ciake 2017 gũcoka 16 15 13 12 mũthee witũ ini rĩarĩ icũnũ mũthuri ũcio reke ndimwe mũngĩmũrora wega mũcoke muone 2018 to now nĩkaraigua njenga agĩcemania na thũngũ mamũragia atĩrĩrĩ karĩ president is he a brother to the president tondũ nĩona njenga nĩ mũrũmu indo wega na mũnene rĩu akĩhana ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wateithirie Gĩkũyũ
gigacokerio uthamaki thutha wa kurwo niguo 79 na gikigea na mugambo rita riri na nikoretwo ngimerana ningumerera Kimuri tondu gucoka hari ngai andeithia gacoka ndi mumbunge wa Kigumo agacoke Kabete nake agacoke senate wa Naikuru rita riri na no tukamwita by the ni muri wega na turari minister ni tuokaga we did not turn down your invitations reke ndimwire nyumba rita riri muoro ni mugue na muoro ni kanyoni tondu riri Raila thurwo ri no gakorwo ari opposition. To be honest, who will be the opposition leader? Ruto atakire gaja Ruto angithurwo ri no gakorwo ari opposition ni Raila. Kogwe for the first time in 30 years tutire na gete na tutire na mugambo. Ruto atuika president mundu reragia ndeto cia bururi ni Raila cia kwao. Raila thana mundu reragia ndeto cia bururi atiko inegene arikayagira kao tondu yanagiria kayo. Ruto atuika president akaniria kwao. Raila atuika president akaniria kwao. Uri ogatuika opposition mari eri akanagiria kwao ona akiuga ni opposition wa bururi. Koguo rita riri gikuyu mukimera horo wa capacity mutirahitia na mukamera atiriri no gitike mwe kiora gitagwo president ite ithano cigathurwo nyumba ite ithano governor senator woman rep and MP governor woman rep senator MP and MCA ite icio ni cia nyumba koguo mugithurana ri tondu kuria iguru uhoro wa magutire indo mukauga ati ni mukakona na ngogoyo na cio ri ona toto mana guthie gwetha no kurwa tukarwa tutari no mwe witu ri mutigithure andu aria mekuhota county kunyabara bilioni ni komisio kana Naikuru kana cigana gwito Murang'a ri guka bilioni 8 governor uri oguka county ya Murang'a tugiethaga maundu manene bilioni 8 iria cigoka no nginya guthurwo mundu tari na ruitho mundu tari na tamaa rurimi rwa gucuna tarwa rwa kiburugucagio ngie kilomita 8 mutigathure mundu wa gutageti o uria kuiya mbeca MCA ro mugutumari tumai MCA uwe gatura kanyu ward yaku ni amioi wega tumathina twatuo ri ni ari turaga county na kwaria MCA wira MCA ti guthie gwetha trips ya benchmarking ati blue band ithorekaga atia mathiage Venezuela wira MCA ti ucio please wira MCA ti guthie kuona kuria nguo itumagirwo Israeli wira MCA ni kwamba kuhakikisha watho wa guteithia gwake representation ya kurugamirira andu ake niguo athie county assembly kunegena na gutwara maundu mau na kunyabara indo iria governor aragaya na county assembly cithie gwake uhoro ucio akahakisha ni urekwo rita riri tondu tutire na gite giki kinene nyumba murehura ithuri muno ni ndi wa Ruto ri kainde mwera mothure turi ahurumbaru ngai ithu turi Ruto tienda tutika thurai Ruto thigari twathie bara thurai ni ndi wa Raila asimio mothure niguo ri ona utio marateithia Raila aria maramwikira campaign na guku gwita Mount Kenya Jubilee na tikwanyu senate tondu haha ndenderia na guku gwita kuna turatinda ri matire na kindu mangiuga mararehe atumatuge muthuri urumu mahitia manene na kwao ni kwegega ri andu aria marekira Raila Odinga campaign Murang'a na Nyeri na Kirinyaga maramutwara hema-ini kwao mamutwaraga andu-ini and that is good. Ruto oka Mount Kenya athia kuri andu athia hema-ini riu ri nikikira ma inform gweka ugu. No, I think they are setting him up. Why should I be afraid? Jubilee leadership in Murang'a is a total mess and failure. Totally. Na gikora ira ni wehokete. Ginya mbeca cia kumobilize andu aria mobilize go moimire. Siringa kwa wathutha. Na Raila arikia kwa no jokere iringa kwa wathutha. Itarakiugira muthenya na diari ruwe maithinga. Matiramuteithia. Acha, they are not. Na nejugete ndimwirite. Myself have told him. Kamera okwasi no wewe kwa nano biashara maoperation kule marare akirika sani ya gucoka sania acoke na guku Nairobi makorogo mabite kuga kule iguru mwipange mututhure ithui kule iguru mwipange no muthuri urona akiedia Raila akauga mugithura mugathura Raila. Now that is a campaign andu aruto taguo mugithura Ruto mugathura ni maramwenderia makai ona ko ndi mundu kiumberi hara iguru ni ndi wangania Jubilee ndireka uguo Mount Kenya yana guku gwitu no maraheo indo besa icio tikwari tutinda uwe tondu ingetigika gugu ne thiri citu cia tetie no ni ati mobilizing people also require resources andu acio maheo resources ku mobilize andu ri matira mobilize koguo ketucoke hari kindu getirwo capacity ya mutongoria uri turathura gikuyu-ini rita riri na tuigire tutigetigire tuthure njamba na toti njamba iria cia matimone iria ugire cia turamu ri njamba cia karamu ni iriku ni mundu muthomu
na mundu muthomu ni onanakaga amenyekaga naki amenyekaga na meciria na ciugo na mitugo oguo tu mundu muthomu ukuhota gwiciria bunge waingira ri na twathie ni ndirari kwa muthenya ngigwika orientation ni oguo tu maundu 1 2 3 ri thutha wa ite icio onaga ndune hakoragwo na computer andu mara mamenya ni ciake na TV to computer tu tuko thutha wa ite tiko TV ni kuria information yothe ya bunge irunditwo na bills iria cirariririo na standing orders cia bunge no horo ria urakunuka mawatho maria marathondekwo maria makinyite itagwatia itagwatia 1 2 3 itagwatia nyamũ icio watho uria uthiaga bills nyamũ cigeragira the reading first reading second reading reto eno kinyite first reading second reading kana third reading andu aitu nginya kuhingura tunyamu tu niguo mamenya na watho uriku magi cenjia how can we edit this how can we change this matithomaga koguo tugithura andu tuthura andu guthoma na kwina andu mararuga maite matoe guthoma marende guthie bunge na guthoma ndirega ati mundu ati aria mathomu no wega no kwi mundu kuria bunge ni guthomagwo na guthomagwo na githungu gutire biro ikandikwo na gikuyu na ndwathi guthomithio na nduguthi gutikoragwo orientation ira ikagwo MPs yagenire ndikagwo guthoma ati thoma ihaha mitochondria ni ngoro mbembe-ini nona mbembe uria yathoma gukero mitochondria ndugathi guthomithio githungu acha ugathie kwirwa atiriri bunge indiragwo nayo no bills cipresentagwo clerk ni uyu wira wa clerk ni uyu ndugathi guthomithio githungu angi maretha ite nginya gwitu shwari kwaria ma moraga utikona acha ndaigwa kigumo harima muthuri uretha giti na ni wathiri no to rena icokari na rena tubeca twa guthea mbembe yani that is qualifying uria wabo yugire aroka na mbia githuri kihinguritwo gigikara u akiraga andu na mumenye tutukambatie kura rugongo kigumo ni kiringayani o mundu ne aganagia kwao mutukambatie kura rugongo ni nie nguka niguo andu aitu turiage na tukanywa mutukamba kuria riu andu maria mbeca tha icio ri what about the 5 years gutikaiguo mugambo gutikariririo na gutikwo nie tondu no njage guka wathiri arenda gwikira andu ate arauga giti kambate uguo niguo agikira andu mutikambatie kura rugongo ni tuciambatitie muno uguo niguo ngeka you can hear it yourself na neguthi wethi gweta gucokia tondu ndigucoka hari most likely ni njuge ni murutete wira nyu mwina njenga and the people watching us are the witness ni mwaririirie horo wa gikuyu muno nginya hakuhe mukenda kunoga na mutukanoga tondu murigo ritoga wona ikumbi ni mwirite andu capacity ni tugutoria thikatu birainya ndumetuma na gugikia ndimwire uguo mukoretwo mukira andu ni maiguaga na njitikitie maingira kanyumba gokiri kare gagugeka tik ito kwa gakirite ki hatire nyukwa hatire thoguo hatire mutumia kana muthuri hatire ciana na hatire mundu ona pastor kanyumba kau kare ogekirira tik hatigakorwo mundu ni njitikitie merira mumeraga ni makaigwa oro na ithu twi haha tukimariria no guo turamera tutiramera mathuthira ni gutuiguira tha taru ni ndithera mundu athurete tondu ari minister na ndithera ona kendera gandu mamuthure wamboira mera muthure tondu ati tondu ati ne ruta wira kuria koragwo kana ati tondu aramera thuro tondu ena capacity ena passion nena know how ya kuruta wira uria arahoya niki kiratumire the senate na ndi the MP na turari assistant minister why for a simple reason he is very good in senate house. I'm not a very good person. Near the Magana Senate. Near the Magana Bunge. Waboi, I read the Bugara with your women rep. I had to MP, not a woman, the county woman, constituency MP, not county. Okwenda koyo committee, ogenda kuigira committee ri kwaigira. Niye kugatire committee ne sikire semere bayi. Gukuri thirikari ire ikoya ri. Ndio niyo gakorwo na bunge. Niyo gakorwo na committee. The ruling government will take selected committees. Opposition takes the other committees. Leure ithuire tondu kiama kiria gikirwo manake ikoragwo azimio ri oko niwe koya ri then there is I can only choose which committee I want okorwo ni ri enge koya ri riu ndoi mutingo no nginyo gikunjwo mugairwo maitika maria matigana Zak koko ni ndrorio ri ukiingira ni undu wa andu a kigumo maundu maria urona kigumo ungenda ukorwo wi committee riku nie na ni njugite maita mere matatu education committee and sports committee ni njugite ugu tondu nicio ministry ya ndirari ugi ura ndina guo wa gucenjia githomo kiu kirariria waboi tondu na gwitu no kio kiramariria githomo we will make laws that will help our people once and for all na tikigumo tu
na tiki Mount Kenya Gikuyu ne bururi witu mugima kware mari beũ njĩthĩ ĩno ĩraruma na social media no mũndũ ethirwo waihũra angĩenda ndĩmahe kiugo na nĩngũkĩmahe rĩ beũ ĩyo rĩ none ĩrahũthĩra thimũ andũ aya rĩ nĩ hĩndĩ mena hinya wao thaa ici gũtirĩ mũndũ mũnini ũigana ta ithuĩ ũtangĩenda gũkorwo ena sport of choice so nĩ tũthondekete sports facility ta bũrũri cia kũnacha iheo ira ndĩ kĩrori-inĩ kĩrĩa kĩrathiũrũka gĩakwa kũrĩa rĩ na ndauma hatha inyanya nĩ tũrathiĩ gũthiũrũka Kĩgumo rĩ na kĩrori kĩa road show rĩ kũroka andũ akoya microphone akaiga ndĩ na rwĩmbo no nyende kũina mũnene he njarie ngamwĩra this is your stage young people ndoinĩre andũ tũigue aina rĩ akiuma kũrĩa CD ile gũkĩte nacio rĩ ona arahũra thimũ ingĩ ici nĩ gũthĩka cikũrũkio no hĩndĩ ndigĩthire akai tondũ nĩ aina andũ nĩ mamũigua nĩ maigua kĩheo kĩrĩa nakĩo tũngĩhota kũnacha iheo rĩ na tũhote gũkũria iganda iria ithondekaga iheo ta rĩu studio mashinani nĩyo point yakwa ya mbere studio mashinani nĩ kuga atĩ mũndũ othe ũngĩhota kũina rĩ kana ũngĩiga marebeta rĩ ingĩthiĩ njethe mbeca ndĩmathondekere studio Kĩgumo rĩ Kangari kũgĩa studio Kĩgumo kũgĩa studio kũgĩa mũthithi kana kũgĩa na ĩmwe ya kwambĩrĩria Kĩgumo rĩ aini magokaga kwĩna ngita na hũri yao kwĩna keyboard na hũri yao kwĩna drum na hũri yao we oka ũine na wĩ mũthondekere basis yothe tondũ constituency nĩ rĩhĩte MP nĩ agwetheire indo icio waina rĩ wathondekerwo rĩ otore mabuku mandĩkagwo nĩ publisher as you sell no ũcokie mbeca nini cia kũrani ofici ĩrĩkũ gũkũria iheo kũu rĩ ndingĩhota ingĩthie kamĩtĩ ya bara gũkũria iheo icio rĩ ndingĩhota ingĩthie kamĩtĩ ya maĩ ndĩrenda Ngai andeithia nyingĩ rĩ it is either education committee kana sports and talent development committee kana ũrĩa ĩtagwo bunge tondũ nĩ cicenjagio marĩtwa koguo nĩ targeted nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda nĩ ũndũ wa andũ a Kĩgumo and I'm going there no karikana candidate waku kana ahotana kana ahotwo mheshimiwa ũkĩingĩra ũkwenda gũthiĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ ũngĩrora rĩ he areas iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno na njugire na Ikuru maũndũ merĩ agriculture so one the committee of agriculture ya kerĩ he kamĩtĩ tondũ nĩ rĩgwĩrire nĩ tũgũkorwo tukirora muno ohoro wa review indo ta boundaries nituko tukihora ohoro wa kurora allocation ya the revenue sharing and all those things. I was also thinking, and then they were akiri. So niudo wa maundu macio mothe ri, I would also want to join justice and legal affairs na agriculture and to the Senate money join 5 committees. Okay. The third one igikorwo ngenda muno ku join niudo wa experience ya kurenderari the trade and industrialization committee niguo tukorwo tukirora ohoro wa indo citu na kuria tugukorwo tondu nitukorwo tugitha thoko especially hiaja because one of the things kaburi wa irokorwo kiruta muno ni gwetha kindu gitagwo elusive dollar besha cia nanja niguo tukorwo tugitha thoko ya indo ati twakuria indo citu cia na Ikuru ri ni thoko iriku cia nanja tungihota gutwara indo ciacio koguo agriculture trade and industrialization justice and legal affairs committee those are some of the key tondu ndirakorogera maundu maria me thini wa devolution so macio nimo maria njagirwo kurogera niguo tuhote guteithia andu aitu na igwire ni ndirakena muno tondu ni twirorairio ni andu kuma na Ikuru mananjira andu amoro maratwira wana matinathie mugunda ni uria kwina waru ni horo ucio andu atagwa ruko andu a Rubago ni marauga no matwiroreire andu a Waseges andu na kuria gwitagwo Maera ona no matweroreire Maera ni wodi ya Naivasha ni wodi iria nene muno thini wa Naikuru wodi ya Maera it is 400 square kilometers one ward ikona MC wetagwo Gathareki Kamano wa dio doge mithiaruka muthenya umwe wi wike it is one of the biggest wards in the country koguo ni kĩo igwa kwira some of these things twaje gucokera horo amihaka no kinya turore ward constituency ta Naivasha ina aikia kura tha ici 187 one constituency 187,000 voters na maheagwo CDF 140 ota constituency igicina andu 20 ume hau odie Nakuru Town West and Nakuru Town East each of them with 125,000 voters Joro about 110 voters Bahati 108 voters nikiro igwa gikwira tukikorwo twina constituency 11 na washo kawarora andu voters eitu marorete almost 1.1 million voters twakiuga nikyo igwita hinde tugaga uhoro wa BBI tugaga no kinya tore representation because andu 180
they are supposed to have 2 constituencies. Na Naivasha agirwo kwa constituency igiri. Na nikio hindi twatindika tukauga tuongererwo constituency ithatu. Na turore hindi atwaroraga andu acio maundu macio ri kuri andu aingi itu maugire tutirenda maundu macio. I think riri rigukorire ihinda riega ria kurora ni amarugama na andu aitu riria maundu maitu marenda guka. Tondu na mbeca icio Murang'a ni kuongagirirwo, Kiambu ni kuongagirirwo. All Mount Kenya region twagirwo ku get more than 56 billion iria tutahotire kuona. Koguo ne twagirwo tukorwo tukitumenyete ati mwaka uyu turorete 2023 hindi revenue sharing igicokerwo nikira tuga it's do or die. Tumenye ihinda riri nirio turabatara njamba gukira tene atere magathi mundu arugame auge gwakwa no nginya tuheo iki no hari andu turarora mara mayirugamite niguo zake augire ati mijadala yo yathie ri marikaraga thutha wari angi niguo monwo ni TV makauga ona ni unyonire ku no ungimuria augire atia etagirira hari urio uikie kura atia akauga Mr Speaker I vote yes na ni kwirwarirwo vote yes no ungimuria aheane justification hatire rekei andu aitu na nikio ndauga ni mukoretwo mukiruta wira mwega muno wa guthomithia andu na kumera ati ihinda riri ni tutige kurora tondu guthukite muno indi mwene ni kurituhite muno ni ndu wa kindu gitagwo nikio abu yaugire mbere-ini oro wa besha wathie campaign-ini I did on a campaign expensive gukira ici tondu wathie urero cina jeshi ukituko uguo kero na mutu tuohore ona andu matirenda kuthikiria nikio rauga marenda uririkia niguo mohore warikia kumera ona wamera mwathani agocwo na agocwo ri no akira ona agikigocagwo ri niturenda kuiruka ugituohora ri tugithi kuga mwathani agocwo ri okorwo utuohorete so ni wega muno and then finally tuohorane tukorana mweri kenda finally the issue to raise it again the issue akirita integrity alugama hanini tondu yo ni tukurikira kidogo kai tuabe tuohorane kidogo tuike kindu geta tuore Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We kamache, ukana adhimiti nyanya, gethigithia. Na igwe ni urajaria. Muno, zikireria, wanahetu kone bypass nyingi, kundu kuwa gakura gukagea goro. Ni turekanire eno ya juja, digo kuhetuka. Haunema okaguo ni indo kundu ne guku kwena mukorino agia mugonda mwega netha oh yes thutha kurikia juja face 2025 haha no amete reu ne face 29 kundu guku kwena perimeter fence barabara cia thiini igatemwo wega naguo thogora ri reka na mukawe ne gutinangia binyagia 695,000 only na wale hagiriga na remwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia nduri wa kirathi giakwa ni njui ndu nyendete na ni ngumboaga muno no ndagikwira wathi na mbere guthumbura gutigirira ati ni ndakuhikia kia hinya anja ya kiuria giaku ni ndimwagite muno na kayo tangi mucokia muturire-ine waku Hamaritwa makwa njitagwo ndagitari Naomi Njeri wa Kagone
PhD Entrepreneurship na nĩ niĩ mũnini wa Governor Jamlik Kamau. Nĩ njĩtĩkanĩtie na kĩoneki gĩake na nĩ ndĩrutĩire kũmũnyitĩra harĩ kĩoneki kĩrĩa enakĩo gĩa gũthondeka Mũrang'a itũ. Nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna gĩa kaunti tũthure Jamlik Kamau. Nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩega kĩa ECD tũthure Jamlik Kamau. Nĩ ũndũ wa ũrigitani mwega tũthure Jamlik Kamau. Nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega wa waragania na kĩhoto tũthure Jamlik Kamau. Andũ aitũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ndũgamagĩrĩra kambuni twĩtaga Ng'ombe Feeds Limited na wĩra witũ nĩ wa gũthondeka mahiũ ma mbũri, mahiũ ma ng'ombe. Nĩ tũthondekaga macumbĩ. Ng'ombe ĩyo atĩ wamĩhe cumbĩ ũcio kũringana na ũrĩa tũtarĩirie nĩ ũkũhe maciaro marĩa magĩrĩire. Barabara kabisa, tiki taka tabarĩra ya kũmbũra mbĩri rĩu nĩ cokereirie na wathi mwerũ. Iri gukinyagira o muthenya wa Jumatatu kwambiria thaa 8 nginya thaa 9 tukahungura iharo-ini itiganite tukonona ciana cia tumia irathi na mbere kwigangara undu mwana gwitinguria na maundu mothe megie mathako turia marathi na mbere na kuhanika na toguo tu ni turikoragwo na andu marathathaura maingi maria marathi na mbere kuhanika na njira igwete na ni ndigũtabanagiria referee mwenyewe Jeremiah Kimani au sio? Nĩ ngatho nyingĩ mũno rĩu tũingĩre harĩa hetagwo ha gũtirĩ hanja mbawĩra tũgĩthiĩ gũtirĩ ha hihi kiugo gĩaku kĩa mũico wa Mboito nĩ njũĩ rĩu rĩngĩ ndũgũkorwo wĩna mweke wa gũgĩcoka thĩinĩ wa Kimuri gũkũ kiugo kĩa mũico tũgĩthiĩ gũtirĩ ha. Thengiũ mũno Kinyambe ndĩmũcokerie ngatho inyuerĩ nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno gĩthurano gĩkĩ tũraiga tũ focus on issue based politics tutigane na ũhoro wa kũgemereria maũndũ maingĩ kũhũrana ku attack each other ni to focus on issues na rĩrĩa ma focus on issues ni mũkũhota kũmenya mabataro manyu nigetha mũhote gũthura mũtongoria ũrĩa ũgũ prioritize your needs. Niĩ nĩ ngũcokeria andũ a Kabete ngatho nyingĩ ndĩ mũnyinyi mũno na nĩ ng'ang'anĩte nĩ ndũĩte mbara nene mũno kuga mũnene nĩ kuga ata ndĩ category ya youth in fact ndĩna mĩaka 29 na nĩ ng'ang'anĩte mũno na ndanjirie na civic education na nĩ ririkanaga ngĩanjia gũthomithia andũ meciragia ũyũ-inĩ ũrĩa anjia campaign mbere no tondũ nĩ ndamenyaga nĩ ngakinya haha na tondũ ndiendaga gũteng'era rashawa rĩ nĩ ndendaga ndwarane na andũ thabarĩ ĩyo nĩgetha ndĩma-educate wega. Ũndũ ũrĩa thomithagia andũ mũno nĩ ũhoro wa expectations, ũhoro wa governance, thirikari ĩrutaga wĩra atĩa and what should be your expectations cia mũmbunge, senator, governor na andũ acio othe nĩgetha rĩrĩa ũrathiĩ gũikia kura nĩ ũkorwo wĩna information njiganu on top of rĩu maũndũ marĩa we ũrabatara na nĩ tũkĩte thabarĩ nene mũno na nĩ tũgeretie mũno na rĩu harĩa nginyĩte no kũhoya ndĩrahoya andũ a Kabete metĩkĩre gũkanathura mweri 9 wa kanana, that is in a week's time I think. Mũkaimĩra niĩ polling center yakwa nĩ harĩa Natharĩ-inĩ hau Mwĩmuto o mũndũ agetĩkĩra kumĩra na mũkanjikĩria kura cianyu mũthure nĩgetha nani ndĩmũtitikie mĩaka ĩngĩ 5. Agenda ciakwa nĩ ndĩmwĩrĩte wega no mũhaka tũrore ũhoro wa youth to tũrĩ aingĩ no mũhaka tũrore ũhoro wa gũbandi gĩthomo sufficiently nĩgetha andũ ona transition rate itũ ya gũthiĩ universities na national high schools and good schools iongerereke tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩteithagia andũ na ona harĩa ona ũguo nĩ ndĩrenda kũlobby tuongererwo bara nyingĩ dirt roads ci upgradewo nĩ ndĩrenda kũlobby tuongererwo arigitani ona okorwo to wĩra wakwa rĩ you can work in consultation with the governor tuongererwo ndagĩtarĩ tuongererwo arutani tondũ cukuru nyingĩ ta rĩu ĩrĩa ĩhakuhĩ na kũrĩa nyumĩte nĩ cukuru ĩna irathi makĩria ma 10 no ciana ciothe ihatĩrĩirio irathi-inĩ 8 tondũ gũtirĩ na arutani and that cuts across board that cukuru nyingĩ Kabete itirĩ na arutani aiganu
So on top of that, tugukirekereria campaign na tukurekeria twina hinya na Ngai atuteithia nĩ njũĩ nĩ tũgakinyĩra mũthenya ũcio na nĩtũgagĩcemania gũkũ rĩngĩ twĩ bunge ithuothe. Asante. Mwaingĩra ũguo ũguo mũhana no kũmwĩta tũkamwĩta mũgĩtwĩre experience yanyu kũrĩa ũrĩa ihanya. All the best, tũgakwendithĩria ũhotani kũndũ kũu. Oh, by the way, sorry, rũciũ nĩ tũgathika mũthuri ũgwĩtwo Pari nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ gũkũ Mwĩmuto harĩa kanitha-inĩ wa ACK nĩ tũgagĩcemania kũu. Nĩ ngũ-confirm kũu andũ othe a Mwĩmuto rũciũ nĩ gũkiumagaria brother itũ Pari tũkũrĩte nake na family ya Pari andũ othe tũgakĩmera poleni sana. Asante Zak ukona rita rĩa kũrĩa mũico wewe gwĩta ukĩrĩ raia we civilian wakairia rũi na nĩ njenga andũ aya marauga atĩrĩrĩ na mũgatwĩta koguo no kuona nyuma ratũrathimĩra tũgaikarwo tokamwĩta aca tũigatĩrĩ tũkĩgacoka mbunge nĩ tũgũka haha tũtirĩga mũgambo tũgũka haha toko tinyi mũgakorwo ho no ndũ no gũkorwo he mũgũcokera mũno horo ũcio tũmũrĩ ngenda gĩthire no nyũ ndũ no mũgĩthie maũndũ mangĩ ti ya Kenya kĩmwe mbeũ inema ithe tĩkĩgarũragĩrwo njuge nĩ ngatho nyingĩ mũno mũthuri ũyũ tũrarĩ nake thirikari-inĩ tũgĩthondeka matũũra maitũ ma Gĩkũyũ twambĩrĩria nake magumu tũgĩcoka tũgĩthiĩ Nyandarũa yothe tũkĩhingũraga iganda tũgĩthiĩ Mĩrũ nake tagwate haha ti Mau mũthuri tũingĩrĩte nake matũũra nginya ma ndũrĩrĩ tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru wa bũrũri witũ wa Kenya agĩthiĩ kũrĩ andũ a Naikuru ndarathiĩ mũgeni na wĩra na kau no kaũndũ karĩa getagwo ka experience ga bata mũirĩtu ũrĩa harĩa oiga etagwo Wambui twacabaga nake student leader wa University of Nairobi ndi munene wa University ya Nairobi warutwo ari munene warutwo Catholic University kuria debate gakorwo rucio ko experience ya leadership na ya legislation tono twagithondeka mawatho ro na ithuĩ na gutetera arutwo na gutetera the university twarutaga wĩra ũcio nake tutire agani na wĩra ũyũ na andũ arĩa maratuna rĩa mbere matĩtwo anarũgama tau niĩ ndũgamĩte maita matatũ ngathurwo merĩ ngagwa rĩmwe na rĩta rĩu ndagũire rĩmwe rĩarĩ rĩega when I look back tondũ ndecirĩtie thĩ nĩ yathira na ngeciria ndakua nĩ kũgwa no nĩ atĩ ndacokire gũcoka na njĩra nene ngĩhota gĩtĩ kĩarĩ kĩnene mũno gĩtarĩ kĩahotwo nĩ Mũgĩkũyũ mĩaka yarĩ mĩingĩ mũno tondũ twakĩrĩ university kũndũ Cosmopolitan tũgĩkĩhoya wĩra andũ aitũ a Kĩgumo na Naikuru na Kabete tũramũhoya wĩra ũrĩa tũkwenda kũmũrutĩra na tũrenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa hĩndĩ ya ũru na tondũ hĩndĩ ya ũru nĩ rũrete gũka bũrũri witũ wa Gĩkũyũ kuma irĩma cia Kĩrĩmbi Rũirũ gũthiĩ mĩtambũrũko ya Nyandarũa andũ aitũ kĩrĩma kĩa Ngai na Kĩrĩmbi Rũirũ tondũ nyũmba itũ no ikinya handũ ĩgacaya mbu nĩ ĩrĩ mwĩtĩki ndĩrakũhoya wĩra wa gũgagwĩtĩka mbu ĩngĩgakinya mbu ya itũra rĩa Kĩgumo ĩrĩa mũrĩrĩte nĩ ngomongo cia mahiga gũkomio ho bara ya Kĩahiti bara ya gũthiĩ Kĩũgũ bara ya gũthiĩ Kahethu mahiga mau makomete matũra maitũ na ndoro nyingĩ mukirira ni murionaga wa kuririra githomo gitu ciana cikihituka university cikaga guthie mukienda mundu wa kumuteithagia na guthondeka mawatho maku gatirije hage mbeca harambe hindi ciothe tuthondeke undu gukuge na endowment fund thina wa constituency twethete arata itu tarama kugwetagwo makambuni wa Mbui tucokanagiririe mwana witu athoma akoimira mundu wa kuririra uria muretha mumuhe wira ni zake kinuthia na muri Kigumo kuma Kangari kule kwa Edwin na Saint Mashi Kandere Duna Soja ithe wa Kagire ithe wa Irimo Kagire Solomon guthie kuria munuka gwitu kwa Diki ithe wa John Peter Mirara guikuruka gwa Kabaka gacoco andu aitu na Kigumo wa Murefu Kibaki guthie Muthithi Christine na muthuri wetirwo mwarimu Mungai andu aria makoretwo makirugamirira ithuĩ ku akaihura gatumbi inyuothe ndiehota kumugweta ithe wa Nyambura muririkane ndiramuhoya wira uri utigitie thikũ 12 tuthie tugaikie kura Kigumo ndimurutagire wira andu aitu tondu wira wi moko ona we ranjie ndorera wi Kigumo we nguhoete kura ndukananyume kura iyo we itari ndirakuhoya na ndiramenya ndirarugama ndanirira uria mutha anirire kirima iguru ndakwanirira kirima kia Inoro kira kiraihu muno gikiona bururi wothe wa Kigumo ukoimeria tondu ndahuha karumbeta kura mweri kenda ugeikia kura icio ingi ithano kura ya gatandatu na niyo ya bunge ndikirie ngurugamagirire ona ukihinya wa kuga Mr Speaker sir order Mr Speaker sir Mr Speaker sir I am here on behalf of my Kigumo people to represent them with integrity with passion and commitment and if you don't give me a chance
we shall close this parliament forever. Na tunagota na gukuite kaundu ka integrity tuge atiriri media mwina thina na sorry ndikunda kugereyo kungikinya atore mare to debate ni mahetwo ciuria ri ati cirarutirwo haha uguo mundu akagweta maundu debate yo giguthii we open mind ati issue ri igwetetwo turenda gukuigua akora acoka muhuko karuta ri you also setting up the candidates ugiona Raila akirega guthii ri he knows something ona Ruto igite nde guthii because by that time he knew something. Media council tone nyu murathondeka debate ici heana topic iria cikariririo na muge cikariririo ndagika cigana candidates yoke bangite no ti gukunya kunyaga haha kana kuigua gatha kana kuyaga bahaca mukiragwo ni andu ndukanajuria na ndukahihinye muno ndukajuria horo muka wakwa ndukajuria horo ng'ombe ciakwa ndukajuria please rekei mundu oke na mukomwe bold. This is my point, be bold. Oko neme Michael Jeko koria Raila ciuria oko no koria Ruto be bold na mumorie nginya wanja koya urenda hiti hakuru utwareko tigai kumaiguira tha rekei mundu oke maundu maria araria na kanuari moriei na mundu ndakahenanie mundu ahenanie na mwina facts eka ikitu gitagwo fact checking mundu uga kaundu na ni muramenya ni maheni ri mutimu have set of facts iria muramenya ni ciama niki oiguira hititha murakora hiti mutwareko muthuri Tirolens tugetiri ha kuri andu anaikuru. Thank you muno. No kwetie kaundu ka integrity. Juge ni wega muno andu ana ikuru. Ona ni uria mukorairwo to mugitunyitirira tugika campaign. Uria ndamugumira campaign itu ni constituency 11. Twajagia kure Soi tugoko guku kure Soi tukona athuri aingi muno maturoragira mundu gitagwo Kimita kuri muthuri wetagwo Kiunjuri kuma andu etagwo Tumiota he muthuri kumite Kiptororo wetagwo Itha wa Ngari tugathi kundu wetagwo Subukia wa Seges twina andu aingi muno na ni mwene Juni atwiroreire wetagwo Mukira wa haria Kihoto tugoka uguo na tukoretwo tugicira na andu othe tugoka andu ana Ivasha Mwangi Ang'ang'a kuma kuria Maera Kaemba kuma haria Hell's Gate tukoretwo tugicira na andu acio othe rugano rumwe tukamoria wira wa senator ni uriku na tukauga senator irenda mundu guthii gucirira county ya Naikuru kutetera county ya Naikuru niguo eheo resources nyingi indo ciarikia guka ikwenda ningi mundu kuhota kurora indo ati kuhakikisha indo icio ni ciatumika wega ngakimera na gucirangira murangiri wa indo cia muingi koguo ngamera marore andu aria meyumiritie tio mundu arora na nikio waigwa ndagweta uhoro wa integrity ndikoria nditeto cia mundu no urore andu maroro na integrity yao ati agikorwo ni wehokeirwo indo nyingi ri no hokerwo giti agikona tu indo tunini ndungihokerwo ri ona giti ndungihokerwo na turera andu raia ohone kiugire ndari horo wa integrity ati andu matige kurora kiria maraheo matige kurora marore indo ciarehwo ri ni marie jogu ndithikagwo na miguongo mabe marute miguongo macoke mathike tondu hindi ya guthurana ri ugikithukia kura ri aya matare na uigiririku marehete mbeca hindi ni ukota guthika wega tondu miguongo ni urutite uthure atongoria njamba atuge mundu aheo wira uria angihota mundu arorwo amenyeke ni uriku ungihota gucirira county ni mundu uriku ungihota kurugamirira kigumo nu ungihota kurugamirira Kabete andu acio marore uguo na ciro cio tuo na kihoto ndugaye gutuo na emotions cia tubeca ndugaye gutuo ngaongiara hari angi marakauga ni ngade na miaka ndi muthuri mukuru thura tondu muthuri mukuru tondu uyu mwana kena ihinda murore tutirathi gutiganira turathi wira gutiri ati wira kurugama miaka 5 rora nu ngihota gucirira constituency taici he mundu ranjirie ndi na njuire ta ya murogi uretha giti aretha na kuga ndi na njuire ta ya murogi mutumia wari karia maitu koguo kathia kwa rogi ucio ona niguo ndere gwate aracoka na guko ndwathire kiwa na ndiri mugimaru na ngioria ndu uru wa mundu memenyagwo ni muka ndumenyagwo ni nyina riu andu ngoragia uhoro wa kindu gitagwo integrity tondu kwina andu maroka na njino angi na njuku no arora ari ithuĩ tutirumanaga no ni twigithia twakira mundu atiriri ona mundu akimenyekere kawira kari kwarutaga agithurwo ri umenyeka ni kweguthi na mbere gutwarithia na mbere ndakone karia mbeu kana ukumuthura acoke ajie kuhura andu aitu na kumanina rekei turugame na uma turugame na kihoto tuthure mundu ngihota gutucirira andu mangihota kurura na uria tugire kuma mbere-ini ruriri rwitu ri ni ihinda iritu ni itwika rekei tuthure njamba ithie igatumathire rekei tuthie thure njamba ithie ikarugame na ithue he hindi ya itheru na hindi ya kameru na tumere uria ndiratindagira andu
guthekio ti gwika atia guthekio ti kwendio na igego ri rithekagia itimu koguo tumenye haria tukurugama na turugame no shamba. Na we wakiri koguo ni ukota kumacirira riu ungiro niguo ndakwira senate ni nyumba ya iciriro wakiri wira wake ni gucira acio angire matikirwo mundu akiuge ni atekaga na ni atia angihota gwika kawira kau kange oiri aheyoko gaka guthii gucirira andu na nikio ungiro account ici ingi marathura andu ta Orengo Amurkomen Amutura Kironzo agua Kithure Kindiki Otiende Omoro magathi mathurite tondu ni moi fata wa bunge ya senate ati iyo ni nyumba ya iciriro atire handu ngithii ukirio no ndirarora nge mararugama na ikuruga moria mangithi marorane na Murkomen ri kana mundu ta Otiengo Kajwang ri mangira na atia eti akiri uguo ariaga akauna kona orio kiuria akauga ndirigani ne karatathi gakwa ni ngoka ruciu koguo county itu ina ihinda riega ria guthura no menye senator na bunge wa muthura tiga uthire gweka recall na guthira muritu ta ku recall sita governor ati no umpeach umenye wa thura mugoco uguikara naguo miaka igana koguo ni ihinda riega uthure njamba. Asante. Asante gutho mama ikina ndikwenda gucoka na yari ya wakirire hari umwe itu senator wa Mount Kenya wana iru matathi ma guthoma ta mayo nane uthome ona githigo kiria kihori oigire ndigira maibo ndehera inspector course ciakwa na senator no ni githigo kiaremire ni ngatho nyingi muno we niwe ugukorwo ukimenya acio ugukorwo ugitwara bunge miaka iyo 5 njamba wira amitaga mirushwa twara murushwa bunge umenye ni hakuwe na nyingi no ngiengia tutide na ni tukumucokerera ringi ati kore muthuri wathire bururi wa kuraya muthuri ucio ari muturi aturi mari andu metigiritwo muno tondu nio mathiaga gukimatha maundu na kuria nja no mucie gwake agitiga mutumia wake murito na mutumia wake ni atwikire wa kugia kana na muthuri ucio agioka akeinirwo ni kanyoni gakimura muturi ugutura ica garara ica tura na rua ica garara ica mukaguo ni aciara ica garara ica ciarithio ni irimu ica garara ica ona tungiaga gutinia gukiria hau ati mukaguo ni aciara na araciarithio ni irimu ciunagwo rukomo kimenya jabaira dimwit no neguo mugoco dimwit neguo mugoco neguo moroshua neguo moroshua jega ndero atiriri no ta kunengera nugu mucinga kwina mundu mugathura muonage iyo ma yo ne nugu muonengera mucinga iratha nginya kuria no turuturu irathaga uguothe irathaga nginya maguru Katona gumie. Ni tukumuhete kigeranio yumarire jeka akorindo wa mbere 3:19 na 20 nanne gukurigana kirikaniro kiria ugithomaga ukirikana muhiriko umwe kiroga atiri tondu ugi wathi ino ni uri mu mbere ya Ngai amane kwandikitwo atiriri Ngai ni atagaga aria ugi na ugi wao ona ukandikwo handu hangi atiriri mwathani ni oya ati meciria maria ogi matire bata kigo kia mwathani tondu ugi wathi ino ugi wathi ino ni uri mu mbere ya Ngai amune kwandikitwo ati Ngai ni ategaga aria ogi na ugi wao na ukandikwo handu hangi ati mwathani ni oya ati meciria maria ogi matire bata. Amen. Hoine to corona Michael Jega na Professor Ngoe Njoroge ngono to ko tugiuka kumacerera kuma tura-ini no turia thak twakira rika riaku ndio na nyihanyihia imandiko ng'enda-ini itithuranagwo riu ni wetere ni thiku 14 kugo ni thiku 12 ugathie guthura mundu uria ukuthura ni wega Njenga mundu hariria ile kibande bakone passport watumirite na ninge kwina nginya thiini wa ng'enda ungirora wona kana ukire thiini wa register no ko ni urandagana na ringi nduri ho ni weheririo kuririkana kuria waikarire kura itene 5 no gathura ite icio 5 na gitekira kiki ya president. All right, asante sana mutirie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.
guko ngumura gwetagwo Makutano Prime Garden na guko menye broti ni 50 by 100 na tigo guo beine macucangite to thaici ni 295 mahurire thimu givane kuga na gweka eni. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mwalimu Kahiga Mutahi kuri muikari wa magegania wa Nyeri County muthenya wa mweri 9 mweri wa kanana ni uraheo mweke wa guthura mutongoria uria ungienda gitiini kia governor wa county ya Nyeri. Nie governor Mutahi wa Kahiga thirikari yakwa ne rutete wira no koneka nginya ngaheo ngerenwa ni World Bank. Ndiragikuria muthenya wa mweri 9 guthura ni gutwarana na ni tugie na uigirereki ukuria ona waragania tunyitanire nawe ni tugutwara county itu na mbere. Muthenya wa mweri 9 ndukariganirwo ni kaba mwalimu Kahiga wira uthie na mbere. Nikaba mwalimu Mom, can you sangapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. kamoche duhe kaheke na nini ndina magazi mako hingura igongona. Wonderful. Moriega njitagwo Peter Gichoke, chairman Top Care. Omothe twina gikeno tukiruguria mugundo uyu mweru guku Joska. Oh yes, maundu guku Top Care mathite na mbere na kwagira tondu mugundo uyu tuguthondekeire wega. Neighbor ni waya makinyire tene. Mae gukuri nibo vitimare eno naguo thogora guku gwa Top Care ni gutinangia ginyagia 595,000 only. Waruta ngirigana rimwe tu ugetekerio gwaka hau. Office cito ciirwa i town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Nditia kwira wega ndirenda maundu maku na ndirenda kwaria nawe. Please. No nikeria. Niki. Urakigunyanira. Kanya mugaka karahe mai ohare mumena uri. Ugakora kwina uniformity. Hau kafere wakoraga ni na kuma wahika ne kwihinga gwaku kwa mbere. Ona preacher ne kwihinga gwake kwa mbere. Shesheni ya Inoro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Unirere wikai munene na gutire ukitawe Nikuwa mituriru Taji usabati mudhabaki wa Juda Igoro nane gutire kaitawe wikai munene muno Igoro nane gutire kaitawe kaitawe Igoro nane gutire kaitawe wikai munene muno Igoro nane gutire kaitawe Igoro nane gutire kaitawe wewe munene muno Atumile Samusoni onani moe moko na mekata akiuraga Afilisti nyingi na kabusu cia digiri mamuikia ema-inĩ ciao Samusoni agakũra hingo agacitwara irĩma-inĩ Ngai we mũnene Igoro nane gũtirĩ kaitawe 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 Igoro nane gũtirĩ kaitawe wikai munene muno Igoro nane gũtirĩ kaitawe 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 Igoro nane gũtirĩ kaitawe wewe munene muno Inwe mutoe Ngai witũ Jezebeli mũtumia mwaganu mwĩrĩ wake warĩirwo mĩigui gũtiarĩ na mathiko mũthuri wake Ahabu thutha wa kuya mũgũnda wa Nabothu acemanirie na mũgwi wa gũtũgũga agĩkua na gĩthiko Igoro nane gũtirĩ kaitawe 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 Igoro nane gũtirĩ kaitawe wikai munene muno Igoro nane gũtirĩ kaitawe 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 Igoro nane
menye wene we inyoria munene muno yorwa ni dayo ngekwihokera hotani Chisoni kwegete moro wimara monene Ereshe kwa shone moro wangoka Okanire o wene Ushia shikeho lero shire mbere yako Hayaje Chisoni kwegete moro wimara monene Ereshe kwa shone moro wangoka Chisoni kwegete moro wimara monene Ereshe kwa shone moro wangoka Radio Ranaya, Radio Mararuana, Buderio, Rodo Kamashonoria, Radio Masharagia, where Wakama onine, Ruagana, Bobo Kama Humba. Chisoni kwegete moro wimara monene Ereshe kwa shone moro wangoka Chisoni kwegete moro wimara monene Ereshe kwa shone moro wangoka Dori wale mo Dori wale mo Yote dio wako na dumbo yako ya iga Vyodheri wakwa watohonokio wakwa Nyorio nitage ila moyo wakwa no